Karibuni service ya kere ya Kikuyu ĩrĩa ĩratongorio nĩ Christian education. Na nĩtũkũhoya nĩtũkũria na gĩtĩo ithuothe tũkorwo twĩrĩ na mask toria watho wa thirikari ugĩte via Christian education na twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthomithia na kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩrenda. Rekei twambĩrĩrie gĩthomo gitũ tutongorio na rwĩmbo rũrĩa rũrauga nĩ akũndongoria Mwathani. Baba
Gokumagia we uria wanagogonia ni wadogo irie ni odogo retie gwagwa gwaku goditite ikugitwa nawe mwathani udogoragie guoko gwaku kwa urio we mwathani kwi hinya muno guoko kuu gwaku kwa urio mwathani niguthuthangaga thu Ngai mwega na muigua tha nituka mbere yaku rucini rwa umuthi nitwagutia na twakunenehia ni tondu Jehova Ngai uri Ngai gutire Ngai ungi ohana tawe mwathani ni wagireire iguru ria maundu mothe Ngai ni wega Ngai ni tondu guoko gwaku kuri hinya muno mwathani Ngai na niguthuthangaga thu ni tondu wa hinya waku mwathani Jehova Ngai nitwagutia rucini rwa umuthi nitwakunenehia Ngai twahere mehia maitu maria Ngai mangituma wage gutucerera Ngai nitwahoya tutherie nigetha tukiambiriria wambiriria na ithui Ngai twahoera aria mari njira magioka mwathani umahiuhie Ngai na nigetha tuhote kurathimwo twi hamwe Ngai twakometi maundu mothe ma service ino moko-ini maku Ngai utwarehoya roho wa Ngai aharuruke giikaro giki Ngai na nigetha kuria twanohwo na tuohetwo tuohorwo Jehova Ngai ni tondu ni kuri na hinya wa kiugo giaku Ngai tuongose katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakushukuru amen. Asanti nehida tuikarene the praise and worship team. Hallelujah, makofi kwa Bwana. Nisemeje kwake Baba, ninasema asante. Nisemeje kwake Bwana ninasema asante. Nisemeje kwake Baba, ninasema asante. Nisemeje kwake Bwana ninasema asante. Nisemeje kwake Baba, mimi nasema asante. Nisemeje kwake Bwana ninasema asante. Nisemeje kwake Baba, mimi nasema asante. Nisemeje kwake Bwana ninasema asante. Asante, asante, ninasema asante. Asante, asante, ninasema asante. Alpha, Omega, you are worthy of our praises today. Oh, Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of our praises today. Alpha, Omega, You are worthy of my praises today. oh, receive our praise, oh Lord. Hallelujah, receive our praise, oh Lord. Blessings and honor we give out to you. Receive our praise, oh Receive our Lord. praise, oh Lord. Hey, hallelujah, receive our praise, oh Lord. Blessings and honor we give out to you. Receive our praise, oh Lord. Receive our Bwana. Hey, pokea Receive sifa our Bwana. Bwana. Heshima tukufu twakupa wewe. Pokea sifa za Bwana.
Notugire ni wega, ni wega, ni wega. Notugire ni wega. Oh, gai wa matuine, ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Oh, gai wa matuine, ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Hallelujah. Gai wa matuine, ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Oh, gai wa matuine, ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Matoma koma kaigua guma yaku, mai koma ke anena mawi koma kukaida kugosa. Baba daikia mai goe loine kakugosa, dona mota boruko amairi aine kakugosa. Baba daikia mai goe loine kakugosa, dona mota boruko amairi aine kakugosa. Bale ya Israeli maituke, mudanya wegetine utuka wegetune inekia moti. Baba daikia mai goe loine kakugosa, dona mota boruko amairi aine kakugosa. Namo matula yagumo tene na tene, mudanya kubusane moirana tukai neyo neire. Daikia mai goe loine kakugosa, dona mota boruko amairi aine kakugosa. Loe jorodane na magiga, kaya kera suda keiga, kare hade loe gatanati, asia nuike kamo, kera ya tumile muliane, moga serane keririkana, kare amatorino kaboini. Wakamba Jehovah kwewera, eni maodo marugamagam, uona makobe karugamam, kanekere waka kwagai. Waka Jehovah kwewera, maodo marugamagam, uona makobe karugamam, eni kanekere waka kwagai. Kaina na roki faika, oke na magubi, ona sakane kwa tudamage. Ay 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 ay, eni na Daud ya kyola gaduya bu, kanyone na do bayana. Ay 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 ay, eni na wakwa Jehovah kweweraine. Maodo marugamana, uona makobe karugama, jabekere gwako kwagai. Baba dole watigane ya dugata siaku, yomagitagira na tadi muike, kumana ogosiro gusokera. Baba edera dugata siaku saimagana, yutamoro kitemo kaigururia. Baba kumana ogosiro gusokera. Oh
nĩrĩrũgame waurĩre amenya mbende yotanĩre kũrĩthũcia aya ngumona ũgacĩra gũcokerera Baba ĩndĩrĩa ndungata ciaku cioimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũgacĩra gũcokerera Ay, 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 ay. Digo, manigere yoma, yame torilea, noe tagere radudaine. Manigere yoma, yame torilea, noe tagere radudaine. Hallelujah, go back and attack Origoro. Yeikidano Namodama. Oh, Shocheso Gagela Gagela Shadapo. Yekanoge Kaira Tabura. Oh, we go Yeikidano Namodama. Gagela Gagela Shadapo. Yekanoge Kaira Tabura. Tego tiga corona geku, onage tiga corona mera, kono keno katuikida. Oh hallelujah, go gake ana tego igoro, igoro ke ikidanya namodamaki. Oh shacheso gagera gagera sanamu, yekena gekaira gatamu. Oh gake ana tego igoro. Your Jesus, Gotire wako hananiona Jesu, Gotire wako hananiona Gotire wako hananiona Jesu, Gotire wako hananiona Gotire wako riganizwa nawe Gotire wako hananiona Matwine gwode onagoko gwode Gotire wako hananiona Gotire idhuothe nagithene tuge Gotire wako hananiona Ona tomatea Jesu na Netwagotea Gotire wako hananiona tomatea Jesu na Netwagotea Gotire wako hananiona Gotire wako hananiona Oh gotire wako hananiona Jesu Gotire wako hananiona Oh gotire wako hananiona Oh gotire wako hananiona Oh gotire wako hananiona Gotire wako
Pokea sifa wetu Bwana. Wetu nawekora mwana makine tuogotea. Wetu nawekora yakwa. Yetereire Jehova. Ohigirire kanena mwana makine tuogotea. Nawagereire. Netuogotea. Netuogotea mwana maki wada maki. Netuogotea netuduwikai. Amokire kumana ugosio nariri nagete. Netuoko inamera netuduwikai. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu wetu? Netuogotea netuduwikai. Wetu nowe koro yakwa. Eshodereiria. Muhike waire kanero. Netuogotea Jehova. Jehova Jehova. Tokanareke mwathani tugathie kumanyaka. Tokanareke tugathie kumanyaka na muthamaki. Niguo Jehova Ngai muthamaki tho citũ. Oi mwathani tokanareke muthamaki mwega. Tugathie kumathĩra tho citũ ngano. Muthamaki Jehova Ngai nĩtondũ wĩna hinya. We nĩwe mũrangĩri wa ngoro citũ. Tũhithe no tuonekanĩre nĩtondũ wĩ Ngai. We worship you, Lord. Jehovah. Jehovah tunasema wewe mwenye wailekana Roho Mtakatifu wa Mungu. La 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 bashekete. Jehovah Lord.
ucuthĩrĩirie ũhingĩrie irekanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikane yothe arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyonero cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tumora kanua gakwĩra mwathani tondũ arangĩri marutaga watu tiga wetu mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa wetu Jehova tondũ arangĩri marutaga watu mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩyakĩra no irĩ momoka rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩyakĩra no irĩ momoka. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩguo twauga na tũnua titũ Mwathani atĩ wĩtĩkĩre kũrangĩra ngoro citũ nĩ tondũ arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ cũthĩrĩria ngoro citũ Mwathani Jehova Ngai na nĩgetha ũtuĩke mũrangĩri wacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ twahehenjeka Ngai nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩnyihĩtie Mwathani na nĩgetha tũkwambararie na tũtĩe rĩtwa rĩaku kuona nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo na ũgatwarahũra rũcinĩ rũrũ Ngai tũtiroya ũndũ ũyũ tondũ wa kawaida Mwathani gũkoma na gũkinyanĩria Sunday ĩngĩ Jehova Ngai nĩ tũrenda gũkwambararia nĩ tũrenda gũgũtĩĩa nĩ tũrenda kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe wĩ mũhuro wa riũa nĩwe Ngai wa matu-inĩ ona wĩ maĩ-inĩ Ngai-inĩ ciothe iria irambarario Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩrĩte Ngai icio ciothe Mwathani na nĩkĩo Jehova Ngai tũrenda kũnyiha na nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ wĩkĩte maũndũ manene Mwathani tũtangĩhota gũtarĩria rũcinĩ rũrũ Ngai na nĩkĩo Mwathani Jehova Ngai tũragwĩta na kanua gaitũ Mwathani nĩ tondũ tũtirĩ itanda-inĩ Mwathani nĩ tondũ Mwathani tũtirĩ arwaru twoka gũgũcokeria ngatho na gũtĩithia rĩtwa rĩaku na nĩgetha arĩa matakowe mamenye kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Baba nĩ twoka kũhera Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie wiki ng'ima Mwathani nĩ tũtaranĩtie na tũgecũrania maũndũ matagĩrĩire ona angĩ Mwathani Jehova Ngai tũkagerera maũndũ mangĩ Jehova Ngai me magigi awa mũthingu Ngai wa matu-inĩ ona tũkahutia indo ciĩ thahu awa mũthingu twoka kũhera twĩ mbere yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ tukiuga Mwathani ti-itherũ nĩ tũkwĩhĩtie hetĩkĩra gũtũrekera nĩ twagũthaitha hetĩkĩra tũgũtũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ woi Mwathani we nĩwe ugĩte ndũikaraga Ngai wa matu-inĩ nyũmba ĩna nduĩra Mwathani woi tũtherie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hetĩkĩra Mwathani gũtũtheria ngoro-inĩ citũ Mwathani na nĩgetha ũke na nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ woi Jehova Ngai ũngĩcũthĩrĩria mawĩko marĩa twĩkĩte wiki ĩyo no ũrigwo nĩ arĩkũ ũngĩcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩcũthĩrĩria Mwathani kũrĩa tũtuĩkanĩtie wiki ĩyo Mwathani no ũrigwo nĩ kũngĩona kanya ga gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ no nĩ twahehenjeka na nĩ twahera Mwathani woi tũkĩte mũtharaba-inĩ waku na nĩgetha ũtwohere
nĩ tondũ ũratwĩra Mwathani ũratwaranire na Daudi o akĩhagia o ũkĩmuohagĩra o ũgĩtwaranaga nake nginya ũkĩmũkinyia Mwathani kũrĩa wendete. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya ũtũrane na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũgatũtua kĩrĩa we Mwathani wendete, ũgatũkinyia Mwathani kũrĩa we wendete, ũgatũtwara Mwathani kũrĩa we wendete, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩthereme na gĩkinyĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ twaririkana arĩa marwarĩte. Hawa mũthingu Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ aingĩ matanoka thĩinĩ wa nyũmba yaku wakwambararia Mwathani, nĩ tondũ nĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao. Angĩ Mwathani Jehova Ngai makomete thibitarĩ Mwathani, tũkĩririkana ona Bebeja Mwathani ũrĩa wĩ Ngai wa matu-inĩ wĩ Gertrude Jehova Ngai, nĩo mũĩ na marĩtwa make Mwathani gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũmũĩ. Ona Mwathani rĩrĩa ndagĩtarĩ maramwĩta marĩtwa maramwĩta nĩ tondũ wa kũriganĩrwo, nowe Jehova Ngai ndũriganagĩrwo nĩ kĩũmbe gĩaku Mwathani. Hawa mũthingu nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkũmũhonia. Arĩa angĩ Mwathani Jehova Ngai marwarĩte na makometio nao mathibitarĩ Jehova Ngai, twamahoera ũhonia waku Mwathani. Maandĩko maku marauga nĩwe ũtihagia na nĩwe ũhonagia. Mwathani Jehova Ngai nĩwe wĩna spare parts cia mĩĩrĩ yao kũrĩa magandĩte Mwathani Ngai wa matu-inĩ rikaba Jehova Ngai. Harĩa angĩ Mwathani magĩte mbeca cia kũmatwara thibitarĩ Ngai, hoi marathiĩ makĩhoyaga Mwathani na matirona wa kũmahe. Angĩ marathiĩ makĩringaringaga mĩrango nĩgetha mone ũteithio Mwathani wa gũthiĩ thibitarĩ. Angĩ maraikara barabara-inĩ Mwathani na thani nĩgetha mahotherwo nĩ tondũ nĩ arwaru. Angĩ Mwathani nĩ arĩa manyuaga ndawa o mũthenya Jehova Ngai, na angĩ nĩ maraga ona mbeca cia ndawa Jehova Ngai. We ũgĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene githĩ ndũrakĩmona Mwathani? Moi mahingĩria merirĩria ma ngoro ciao, arĩa marenda ndawa Mwathani mahe, arĩa Mwathani mareka harambĩ nĩgetha andũ ao maume thibitarĩ, angĩ mageka harambĩ nĩgetha maneo mĩĩrĩ yao. Oi Mwathani, twarũgama kĩgongona-inĩ tũkiuga Mwathani ugĩte gũtirĩ mũndũ ũkaga gwaku akĩrĩra Mwathani ona akĩenda ũteithio Jehova Ngai ũkarega kũmũigua. Maigue rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩ twahoya Ngai wa matu-inĩ ũmaigue, na nĩgetha kĩrĩro kĩa Mwathani ona kĩrĩro kĩa andũ ao Mwathani gĩkinya mũico, nĩ tondũ ũrauga we nĩwe ũgiranagia maithori. Hawa mũthingu magirie maithori no monie njĩra kũrĩa makinyĩte mũico wa mũtũrĩre, kũrĩa angĩ Mwathani magĩte hope ya ũtũũro. Mahe Ngai wa matu-inĩ na ũmaharĩrie na kaheho gaku Mwathani, ũmere Mwathani nĩ harĩ njĩra ĩrĩa ũkũmatemera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tũrahoera kanitha waku Mwathani, tũkĩririkana Ngai wa matu-inĩ harĩa kanitha witũ makĩria wa P.C.E.A Mwathani Jehova Ngai kũrĩa ũrainamĩrĩrwo na ũkagocwo. Jehova Ngai tũkĩririkana ona mondarĩta witũ, hawa mũthingu Jehova Ngai ona mũtungatĩri witũ Mwathani hamwe na bamĩrĩ ciao Jehova Ngai. Woi Mwathani maririkane na njĩra ya magegania Ngai, rĩrĩa maũndũ maya ma gũtongoria kanitha Mwathani maritũha magwĩta Jehova Ngai reke ũkamaikaraga hakuhĩ, na nĩgetha Mwathani makona ũthiũ waku, na nĩgetha makahota gũthiĩ na mbere. Thengiũ Mwathani ona nĩ elders aitũ Mwathani harĩa augĩte Jehova Ngai hatuwezi bila wao Jehova, nĩ tondũ nĩmo Mwathani maratuonereria njĩra ĩrĩa Mwathani Jehova Ngai agũgũkinyĩra. Nĩ twakũhoya Ngai wa matu-inĩ ũkĩmarathima, rathima Mwathani hamwe na bamĩrĩ yao Jehova Ngai. Hawa mũthingu nĩ marutaga wĩra mũritũ Mwathani, rĩmwe Mwathani ona nĩ mainũkaga na nduma Mwathani Jehova Ngai. Hawa mũthingu ithuĩ tũikarĩte gũkũ tũtingĩmenya wĩra ũrĩa mũritũ Mwathani marutaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no nĩ twahoya bĩba yaku ĩmaigane, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrametire Jehova Ngai. Hawa mũthingu ũramane rũthanju na ũramera Ngai wa matu-inĩ matũtongorie. Twahoya Mwathani gwathĩkana nĩgetha tũtongorio nĩo. Twahoya Mwathani ũmahe hinya, rĩrĩa marwo nĩ hinya Mwathani maigua ta mangĩrekia mũtĩ ũkamongerera hinya rĩngĩ ta ũrĩa ũrongereire ndungata yaku, na nĩgetha wĩra waku Mwathani ũhote kũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha.
nĩ wega mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ mwathani nĩ mũthenya wa Christian education hawa mũthingu twokete mwaka mũthiru Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ tũrĩ ho members ciothe a Christiani hawa mũthingu nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie mwaka ũngĩ Ngai twahoera gĩkundi gĩkĩ na njĩra ya magegania tũkĩmenya Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mwaka ũngĩ nginya rĩrĩa tũgoka Ngai wa matu-inĩ kahinda ta gaka Ngai tũrũgame haha tũkwĩra nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ twahoera mũthenya ũyũ moko-inĩ maku mwathani tukimenya baba Ngai maundu mothe mwathani ni magũikara Ngai wa matu-inĩ ta mũbango waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo ũrĩa mwathani ũharĩrĩirie na ũgaitĩrĩria maguta maku Ngai wa matu-inĩ ũkamũtũma o ta Joshua Ngai na nĩgetha twarĩrie na nĩgetha ngoro iria cinamĩte hawa mũthingu nĩ tondũ we nĩwe itugĩ wa ngoro iria cinamĩte ũhote gũtũtirĩrĩra mwathani ũhote gũtwarĩria Ngai gatũrũme ka ũthingu ũhote gũtũruta Jehova Ngai na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere twamwĩtĩria ũhaka waku mwathani twamwĩtĩrĩria maguta maku Ngai mahinda marĩa kũrũgama Jehova Ngai etĩkĩra mwathani warie Ngai wa matu-inĩ kũhĩtũkĩra we Jehova Ngai na ithuĩ mwathani ũtũharĩrĩrie na nĩgetha mwathani tũigue kiugo gĩaku nĩ twagĩgũtĩĩa no nĩ twakwambĩrĩria nĩ tondũ he Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha na twahoya ũguo tũkĩmenyaga mwathani nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria Jehova Ngai na nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene mwathani na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgũ ũcio Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen ihoera mwathani rĩtwa rĩaku rĩa mũno na ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twamũthiru cai tũigana na ũtwarĩre mehia maitũ o ta ũrĩa itũtwarĩra matũũragia ndũgatware magerio no gũtũonia ũkĩrũi-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Let's appreciate God nĩ ũndũ wa session hiyo ya praise and worship. Thank you very much. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ kũigua andũ arĩa presentations iria twĩ nacio na nĩ ngũkũria tu na gĩtĩo twakũhe kahinda take the shortest time possible na tũkwambĩrĩria na mwario ũmwe ũraria Elder Samson on behalf of JPRC. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũkwaranĩria tũthome ndagĩka icio twaheo nĩ programa twĩta kanitha wa Sociani. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Samson Ndegwa na nĩ nyendete Mwathani ũndũ wa kũhonokia na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ngwĩte andũ a Gĩthũngũ ngoragwo ndĩ wakiri kuma mweri 5 wa December 1996 miaka 24 ucio niguo wĩra ũrĩa ndutaga na ndiacokia ngatho kũrĩ elders nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria JPRC tũke twarĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ nĩguo tũthiĩ na mbere tũkĩhũhaga as God's people. Ũmũthĩ as JPRC ndũgamĩte haha ndĩ magũrũ-inĩ ma obici ya JPRC ndĩra tũthome kifupi tu ũhoro wa kĩndũ tũreta building bridges initiative. Bwana asifiwe kana BBI na nĩkwenda kũria twanjĩrie mwena ũyũ nĩ igana mathomete BBI nĩ igana mamĩonete twambĩrĩrie hau nani wameona BBI chairman 0 kwaya nĩ igana monete BBI chairman kwaya yaku 0 mwena ũyũ BBI no mĩonete kana ũthomete bwana waigua nĩ guoko igũrũ bwana wacira ndũthomete BBI ini wĩkota mĩthomete elders
Nĩgetha tũthomete. No Bwana Sharago. Bwana asifiwe. Nĩ kuonania harĩa tũrĩ ta bũrũri hau nĩho tũrĩ. Ati harĩa ithuothe andũ arĩa moya guoko igũrũ nĩ andũ atatũ. And maybe no tũkorwo na angĩ mathomete no ti aingĩ. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, BBI bata wayo nĩ ũrĩkũ? Na ũgĩthoma ibuku rĩrĩa BBI nĩ maugĩte atĩ bata mũno wa BBI nĩ kũnyitithania bũrũri wa Kenya. Ati kuma 2008 gũkoretwo kwĩna haro thutha wa mĩaka 5, kwĩna haro hĩndĩ ya ithurano, na ũhoro ũcio nĩ ũrenda kũninwo. Nĩguo ithuothe tũiguage twĩ thirikari-inĩ ya bũrũri. Kana umĩte Pokot, kana umĩte Central, kana umĩte Coast, ũigue wĩ thirikari-inĩ. Na ũndũ wa kerĩ nĩ gũkindĩra kĩndũ twĩtaga devolution. Ũrĩa twerirwo twathiĩ maũndũ ma kaunti, nĩguo mbeca nyingĩ ciũke thĩinĩ wa kaunti, ciongererwo nĩguo ũthii wa ũthiĩ na mbere na gũkũra. Na hihi andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndego warũgama haha rĩ, we wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ũgũtwĩra kana nĩ njega kana ti njega? No ndirĩ haha kũmwĩra kana nĩ njega kana ti njega. Tondũ twerirwo tũthome, nĩkĩo ndamba kũũria nũ na ũthomete. Na ibuku rĩrĩa BBI hena rĩrĩ nĩrĩo inene biũ, ina page 204. Na hena ĩngĩ short version summary. Ino no ũthome na ithaa rĩmwe na ũrĩkie na understand. Na no njũrie okorwo ndũkũhota gũthoma rĩrĩ, at least thoma rĩrĩ inini. Kwenda kuoya maũndũ merĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩguo tũhingũke meciria, mũndũ agĩthiĩ gũthoma rĩ akorwo akĩmenya ciũria iria gũkorwo akĩyũria. Na thĩinĩ wa watho he kĩndũ twĩtaga jurisprudence. Tugaga harĩ watho na science ya watho. Nĩkĩ gĩatũmire watho ũcio ũhĩtũkio? Nĩkĩ gĩtũmaga elders tũkĩingĩra na msafara? Nĩkĩ tumaga tũrĩ erĩ na tũtiumaga ũmwe? Iyo nĩ science. Na andũ hihi mathomaga ti no ũrie kĩũria. Why are elders moving out in 2 by 2? Thĩinĩ wa BBI he maũndũ merĩ kana matatũ ingĩenda tũrore. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbeca iria ciroka thĩinĩ wa mashinani nĩ kuongerereka kuma 15% nginya 35%. Noguo nĩ kuuga atĩa? Ta rĩu okorwo nĩ Nairobi, ndagĩka ĩno tũraheo bilioni 15.9. Watho ũyũ wahĩtũka tũrĩheagwo 30.5 billion nĩ Nairobi. Nyandarũa nĩ kuongererwo kĩgĩna kĩayo na bilioni 4. Ũndũ ũngĩ, constituency nĩ cikuongererwo. Neno nĩ njega tondũ ũngĩrora kaunti ta kũndũ ta Juja kana Embakasi, andũ arĩa tũrĩ gũkũ Embakasi twĩ kĩndũ maita ta 5 thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ. No rĩu ĩno yahĩtũka mbeca iria igayanagio kũringana na population. O ũrĩa mũrĩ aingĩ noguo mũragaĩrwo mbeca nyingĩ. Na nĩ gũkuongererwo constituency ingĩ ta 70. Na nĩ gũkuongererwo kĩndũ gĩtagwo youth commission. Ndathurwo maũndũ matatũ. Youth aitũ nĩ magĩte mawĩra. Koguo commission ĩno ĩngĩruta wĩra wayo nĩ tũkuona youth aitũ manjia gũteithĩka na mawĩra marĩa makuoneka. Macio nĩ maũndũ marĩa mega. Maũndũ ma kwĩyũria ciũria. Nĩ tuongerera itĩ, nĩ tuongerera prime minister, nĩ tuongerera 70 seats, nĩ tuongerera senate. Mbeca ici rĩ cikuma kũ? Tũngĩrora ũmũthĩ bũrũri witũ tũkombete mbeca cikinyĩte 6.74 trillion. Hau nĩho tũrĩ. Na cabinet secretary nĩ oragia aheo rũtha ongerere ingĩ tũkinye trillion 9. Tukeyũria atĩrĩrĩ, tuongerera maũndũ ma BBI rĩ, mbeca nĩ cikuoneka cia gũsupport BBI ĩno twamĩhĩtũkia. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ mũtongu mũno na kũngĩkorwo na leaders of integrity, ici ti mbeca nyingĩ harĩ bũrũri witũ. Unfortunately, the leadership that we choose
rimwe matirutaga wĩra wa kwagĩrĩire. Na kaũndũ kangĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ, harĩ obici ĩrerwo ya ombudsman, atĩ thĩinĩ wa judiciary nĩ hagũkorwo na mũnene nĩ chief justice, hacoke hagĩe mũnene ũngĩ wa igũrũ wa chief justice. Rĩu tuge mũthenya wa Christian education, chairĩrĩ wa Christian education tarũgama. Ũyũ nĩwe chairĩrĩ witũ wa Christian education. Nĩ twamũthura. Tucoke tuthiĩ tũikare as elders. Tuge Gradwell rũgama. Tuge nĩ twa appoint Gradwell atĩ nĩwe ũrĩroraga Christian education. Ikantũna mbica ĩyo. Ũyũ nĩwe chairĩrĩ witũ. No twacoka as elders twaikara thĩ twauga rĩu Gradwell nĩwe ũrĩroraga kĩ? Christian education. Koguo rĩu chairĩrĩ arĩripotaga kũrĩ Gradwell nake Gradwell akaripoti kũrĩ elders. Ikara nĩ thĩ, thank you. Ũguo nĩguo rĩu wĩra wa ombudsman. Na kĩu nĩ kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, judiciary rĩ, angĩkorwo nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩ, mũndũ wa appointwo rĩ, arĩripotaga kũrĩ president. Will our judiciary be free and fair? Ũndũ wa mũico, nĩ ndagweta ũhoro wa taxation. Watho ũyũ nĩ mwega, but the cost of implementing is also very high. Twatax mbeca icio nĩ tũkũrĩha rĩ, mbeca icio cioka macinani nĩ kũhũthĩrwo kwagĩrĩire. Nairobi twaheo bilioni 30 rĩ, nĩ igũtũkinyĩra gũkũ macinani kana cigũkinya bilioni 20 icio ingĩ hihi ciothe cithiĩ na maĩ. Icio nĩcio ciũria ingĩ twĩyũrie tũgĩthoma maũndũ maya, ti ũndũ tũngĩrĩkia na session ĩmwe, maybe JPRC nĩ mũrĩtũbangĩra mũtũthomithie makĩria nĩguo tũkorwo tũgĩthoma. Koguo twĩna time nginya referendum, rekei tũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ maya and will be enlightened. Na nĩ ngũria ngithiĩ kũrĩkia ndikwenda gũkĩria hau, no njũrie obici ya JPRC yũke haha mbere, tondũ nĩo marahete wĩra ũcio. He mabuku me haha tũkũnengera wa chairman nĩguo nake ahe every district at least one copy. Secretary wa district akona copy ĩmwe, atĩ ũngĩenda gũthoma kamũira twende copy ci nyingĩ no hote gũthoma. Chairman. Kuria goragia mwathani ũcio. Mabuku maya kwenda kũnengera chairman witũ nĩguo ama distribute districts. Thank you. It's okay. Nikumhaya later. Thank you, Elder Samson and JPRC. Let's appreciate him. Mwathani agocwo. Tugaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hosea 4:6 rauga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. And it's a very big challenge, our chairman. Nĩ tondũ angĩkorwo kanitha gũtirĩ nĩ andũ atatũ mathomete. And we are there criticizing, opposing or supporting without totally any information. So nĩ ingĩhoya kanitha wa Ngai. Ngai atũteithie na roho wa Ngai atũtongorie. Tũhote mabuku macio maheo twĩke atĩ no twage ku understand tondũ ithuothe tũtirĩ na level ĩmwe. No roho wa Ngai aikũrũka igũrũ witũ tũrũgame on the gap because of this nation. Tondũ kanitha warũgama na mahoya nginya ona arĩa matarĩ athomu Ngai ndakũmatwaũrĩra nĩgetha bũrũri witũ ndũkae gũthira. Nĩ ihinda rĩa Thawab district, tafadhali haraka. Bwana asifiwe. Thawab district okiraitu tuketugoshe mwathani. Mũthĩ nĩ mũthenya witũ wa harvest day. Koguo nĩ ngĩũria kirai inyuothe tuje tushukuru Mungu.
Gochan Jehova Ngai wa iguru na inya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na uge wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamakio ni inya wa thi ndukarekie iga litafuthaga kuigua mathani nawe ukamahingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wange ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nao ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Mwathani agocwo reke tũma appreciate rĩngĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Christian education chairĩndĩ wa Christian education oke atũtongorie together with the members reke tumĩre hamwe. Bwana asifiwe. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku nĩ twathithie Sunday na tukiuga ũmũthĩ na tukĩrĩkanĩra nĩ mũgũtũrehera mbeca na nĩgetha tũhote gũtungata ciana citũ and we hope nĩ mũtũkĩire na mbeca na nĩgetha tũtwarithie na mbere. We are going to present a song na tũgũtongorio nĩ Njoroge wa Mwaũra nĩwe choir master wa Christian. Oguo noguo gũkĩrĩ aicina ĩrĩrĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua aoe ihiga arĩ ande rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩande mũgaciĩra nĩ kĩrĩrĩkanio kĩrĩa watũmirwo ũkombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga huho na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nacio ciana cianyu ingĩkamũria tena endelea moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ
ciamumaga thutha iria-inĩ hĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai arutwo mona nĩ megũthira magũkaĩire no kĩmetĩka kĩoreria uona makũmbĩ oro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku no noguo kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Mwathani agocwo. Let's appreciate Christian education. Nĩ wega andũ a Christian education ihinda rĩrĩ tũkũhingĩrwo nĩ kwaya itũ ya kanitha. Karibuni. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani tutakaa pamoja na Yesu tutaimba wimbo wa msana kolo tutakaa pamoja na Yesu tutaimba wimbo wa msana kolo milele tutakaa pamoja na Yesu Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe. Tunasema Bwana tushike mkono na tutashinda. Bwana unishike mkono
Thank you very much. Mwathani agocwo, reke tuma appreciate rĩngĩ. Kwaya itũ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩanĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Sharago. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani akumio. Mahinda maya gwenda kwa ithenya rĩrĩ on behalf of our moderator ũrĩa na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩa kwa youth na kĩama kĩnene kĩa RCC kũmũnyita ũgeni tũkĩhoya tũkĩina mũndũ aigue harĩ hagĩrĩire. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Na no nyende kũmenya kana twĩ na ageni either matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo mũthenya waku wa mbere please rũgama harĩa ũrĩ. Ũkona ithuĩ twĩ na ũmwe harĩa harĩ ũngĩ hihi mũgeni. Haya, kwaya. Kanitha ũyũ nĩ wa wendo agĩkorwo rĩ gũkũ gũtũũra wone Elder no gĩkorwo rĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ na ngeithi cia kanitha ũyũ. Maũndũ ma kwanĩrĩra ta maya marĩ ho. Ũmũthĩ nĩ climax ya Christian education koguo nĩ tũkũhoywo tũmanyitĩrĩre gwakinya hĩndĩ ya meruta mao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mabangĩte. Saturday ĩno yũkĩte twina kiama kia finance members ya finance na session kũrĩa Judea ikambĩrĩria thaa ĩmwe. Mahoya ma mĩtaa disc fellowship iria cirĩ kuo mũthĩ nĩ Mwangaza, Upendo, Kibagare, Shalom, Halisi na Savana, Busara na Thawabu. Kuma P.C.E.A desk tũraririkania ũhoro wa mahoya mao o marĩa mokagwo gũkũ o Monday rũciũ mabageria thaa ĩmwe. Registration for the right of passage ũhoro wa irua ana ũgimaria nĩguo nĩ 1,000. Athuri arĩa marĩ kwa church choir nĩ John Ngugi na Ivan Gathogo. Ageni aitũ nĩ mũkũririkanio English service kana Kiswahili service yathira nĩ haha nĩ harĩ ofisi ya kuona andũ marĩ na mabata. Koguo ũngĩũka gũkũ ũrĩ mũgeni either twarikia gĩthomo gĩkĩ after this no wone Elder haha thutha ũrĩkuo kwandĩkwo kũringana na mabuku na mandĩkithia ma mabuku maitũ. Kuma Guild Women's Office nĩ gũtũririkania mahoya maitũ nĩ manacokire Monday, koguo rũciũ Monday all women's gifts mahote gũcemania nĩ wa fellowship. Harĩ marĩo marĩ haha na ngũthoma ta ũrĩa matariĩ. Parish prayer for candidates. Christian greeting in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We would like to invite all the parents with candidate in Form 4 and Sunday 8 to attend parish prayer for candidate on Sunday, 4th March 2021 at P.C.E.A Social Church until 3 p.m. The candidates that are able to come are also welcome. We wish all the candidates success in their exam. Thank you. Yours in the Lord service, Reverend David N. Mudhoi, Parish Minister. Itangazo lingine ha? Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Gabriel Gathura Kariuki, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Umoja, parokia ya Umoja na ambaye anaishi imara daima, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Joki Wajau, mshirika wa kanisa la P.C.E.A Tasia, parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Komoroko.
Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kisuisi ama habari kuhusu kisuisi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kisuisi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 3 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Tasia. Tangazo la kwanza, Mungu na wabariki watu hao wanapojitayarisha kuingia katika ndoa. Ni mimi wenu mchungaji David Muthui. Ni macio makaida gaka na ngenda kurikia ritwa riakwa ni John Sharaukika, na I got a word ngenda gu support our elder wa Kiridegwa uhoro wa cigo cia thoma. Thĩinĩ wa kũgũrĩrio 316 yugaga either ũhore kana ũhiũhe. Ũtiga kũhiũha, either ũtuĩke kĩmwe gĩacio, either ũhiũhe kana ũhore, no ũtiga gũtuĩka lukewarm. Ithuothe nĩ tũtuĩkĩte lukewarm thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gwakorwo maũndũ tũtirenda gwĩka, tũrĩ lukewarm thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa matwagĩrĩire gwĩka. Na hau nĩho atũmaga kiugo gĩatũmĩka tũkerwo, when the wise fail to take their possessions, hĩndĩ twakũrũĩra the wise twaga to take our possession, the opposite nĩo matuĩkaga gũtũtongoria. Opposite itu no matutongoragia hĩndĩ ĩrĩa twerekereria tweherera wathani andũ arĩa ogĩ, acio angĩ mageka atĩa, makoya wathani, ithuĩ tũgatũraga tũcomplainaga, tũkaga gũthoma BBI, tũkaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, tũkanengera andũ arĩa acio marĩ opposite. Nĩkĩo itwĩke ũrĩa twagĩrĩire, na Ngai wa muoyo mũrathime. God bless you all. God do you good. Thank you, Elder Sharago. Let's appreciate him. Macio mothe nĩ maitũ. Ihinda rĩrĩ tũkũgĩa na kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Margaret. Karibu Elder. Arĩa mena ciana moke nĩguo tũrepresent iria ingĩ ciĩkũrĩa kĩrathi-inĩ. Ongorwo wĩna kana ũke haha mbere kĩgongona-inĩ tunyitanĩre. Arĩa mena ciana aciari kanitha tũrũgame. Gerai kĩgongona-inĩ please. Kei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani mĩaraho ĩno mĩega Jehova Ngai wa kĩgongona nĩ ũndũ wa gũtwenda Mwathani na gũtũhe kĩheo gĩa ciana. Mũthamaki mwega Ngai ithe witũ, thengiũ Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ Mwathani Ngai wa kĩgongona. Hinda rĩrĩ Ngai ithe witũ nĩ twarehe Ngai ithe witũ ciana citũ mbere yaku Mũthamaki ũrĩ tha, ici ciĩ haha Mwathani, na ingĩ ciĩ kĩrathi Mũthamaki mwega, na ingĩ Mwathani ciĩ mĩciĩ-inĩ Ngai wa kĩgongona, na ingĩ ciĩ macukuru-inĩ Mũthamaki mwega Ngai. Tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũmagitĩrĩte Mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongona, na nĩkĩo Mwathani tuoka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova gũkwĩra nĩ wega Mũthamaki mwega, na tũgagũthaitha igũrũ rĩa ciana citũ Mũthamaki mwega Ngai iria Mwathani ciĩ mathukuru-inĩ Jehova. Tũgakũria Jehova ũmagitĩre Ngai wa kĩgongona, ona ũmahe ũgĩ wa kũnyita Ngai ithe witũ marĩa mararutwo nĩ arimũ ona aciari Mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Na ihinda rĩrĩ makĩharĩrĩria ũhoro wa kĩgeranio Mũthamaki mwega, twamambararia na kũrĩ we Jehova Ngai ithe witũ, mahe ũgĩ na kũririkana Jehova, na nĩguo Mwathani mahĩtũke kĩgerio kĩrĩa mekũgerio nakĩo ihinda rĩrĩ Ngai. Tũtekũriganĩrwo nĩ kandidati aitũ Mwathani Ngai ithe witũ, arĩa Mwathani megũikarĩra kĩgeranio Jehova, ĩtĩkĩra kũmahe Ngai ithe witũ guoria waku Jehova, na ũmahe ũgĩ Mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongona, matigetigĩre Jehova, ona matikone ihinda rĩrĩa maraikarire mĩciĩ ĩndĩ Ngai ithe witũ magũcũthĩrĩrie Jehova, nĩ tondũ nĩ woheanaga ũgĩ Mũthamaki mwega.
Thengio Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici nini Mwathani cinyitĩtwo nĩ aciari ao. Mwathani magitĩre Jehova mĩrimũ-inĩ yothe. Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Jesu witũ makũre Mwathani mendetwo nĩwe Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Na rĩu Mwathani tũkambararia aciari othe Mwathani Ngai ithe witũ rĩrĩa mekumagara Mwathani Ngai ithe witũ gũthiĩ kũmatha nĩ ũndũ wa ciana ici Jehova Ngai ithe witũ maiguagĩre tha na nĩguo makakorwo na kĩndũ gĩa kũhe ciana ici gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Ona ciana iria ingĩ Mwathani itarĩ aciari Mwathani Ngai ithe witũ ingĩ street-inĩ Mwathani itarĩ na mũrũmbũiya. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra Mwathani na kũmahe Ngai ithe witũ thayũ na kũmaheaga kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai ithe witũ marenda. Thengiũ Ngai ithe witũ wiki ĩno ĩ mbere twamarekereria kũrĩ we guoko-inĩ gwaku Mwathani Jehova twamarigicĩrie na rũirigo rwaku rwa thakame yaku Ngai. Nĩ wega Ngai ithe witũ mahotanĩre mbara ciothe magĩthiĩ na magĩcoka arĩa megũthiĩ mathiaga Ngai ithe witũ thukuru ona magĩcoka na arĩa me mĩciĩ Mwathani magĩthaka na magĩka maũndũ mothe ũmagitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you, Elder Margaret. God bless you so much. Nĩ ihinda tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marĩa me mbere itũ na ithomo rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Thama 15 verse 1 to 21 na rĩa kerĩ rĩkuma Johana 8 31 to 38 na tũgũthomerwo nĩ Mrs. Kigomo na Joseph Maina. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere toguo twerwo nĩ ibuku rĩa Thama 15 kwanjĩrĩria 1 nginya 21 Exodus 15 from 1 to 21. Ithomo rĩraihu tũthome twĩ hamwe. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ njĩtagwo Monica wa Kĩgomo. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ makiuga atĩrĩ, nĩngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũcio nĩwe Ngai wakwa na nĩwe ndĩrĩgathaga. Ũcio nĩwe Ngai wa awa na nĩwe ndĩrĩnenehagia. Jehova nĩwe njamba ya ita, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ngari cia Firaũni ona mbũtũ yake ya ita nĩacikĩtie iria-inĩ thĩinĩ. Onao anene ake arĩa athure nĩmarikĩtio iria itune makorĩra kuo. Na rĩrĩ, maĩ ma kũndũ kũriku nĩmo mamathikĩte. Nao marikĩtio o ta ũrĩa ihiga rĩrikaga maĩ-inĩ rĩgakinya o gĩtina-inĩ kĩamo. Guoko gwaku kwa ũrĩo we Jehova nĩ kũnene mũno gũkagĩa na hinya. Guoko gwaku kwa ũrĩo we Jehova nĩ gũthuthangaga thũ. Nawe tondũ wa ũrĩa ũnenehete wakirĩrĩria nĩ ũkurumanagia na thĩ arĩa makwarahũkagĩra magũkĩrĩre. We nĩwe ũtũmaga mathũgũnda maku moneke makamacina o ta itira cia rũa rwa ngano. Na ũndũ wa mĩhũmũ ya maniũrũ maku maĩ nĩ mahaicanirio makĩigĩrĩrwo hĩba. Onamo maĩ maingĩ marĩa mathereraga makĩrũgama makĩhanda o ta hĩba ndaya. Na rĩrĩ, o kũu rũrĩra-inĩ rwa iria maĩ ma kũndũ kũriku makĩnyitithanio makĩmata. Nayo thũ ĩkiuga atĩrĩ, nĩngũmarũmĩrĩra na ihenya, nĩngũmakorerera njoke ngayanie indo iria ndĩmatahĩte. Namo maũndũ marĩa ndĩriragĩria nĩngamona harĩo. Ngacomora rũhiũ rwakwa, guoko gwakwa kũmanine biũ. We nĩwe watũmire rũhuho rwaku rũhurutane narĩo iria rĩkĩmathika. Marikire maĩ-inĩ maingĩ ma iria o ta ũrĩa kĩgera kĩa bũrũbũrũ kĩrikaga maĩ thĩinĩ. 11 Nĩ Ngai ĩrĩkũ ya ngai iria ingĩ ihana tawe we Jehova? Nĩ ĩrĩkũ ihana tawe we mũnene mũno ũikaraga wamũrĩtwo mũno? Nĩ ũgetigĩrwo
ukigathagwo ni undu wa magegania maria wikaga we watambũrũkirie guoko gwaku kwa ũrĩo thĩ nayo ĩkĩmameria biũ nawe tondũ wa tha ciaku nĩ ũtongoretie andũ arĩa wakũrire ũkĩmatongoria na hinya waku ũkĩmatwara gĩikaro-inĩ gĩaku kĩamũre ndũrĩrĩ nĩ ciguĩte ũhoro ũcio ikainaina nao andũ arĩa matũũraga bũrũri wa Filistia nĩ makinyĩirwo nĩ ruo anene a Edomu onao magakĩgegeara onacio njamba cia ita cia Moabi nĩ igwatĩtwo nĩ kĩinaino andũ othe a bũrũri wa Kanani nĩ aiyũre nĩ maĩnda 16 nĩ makinyĩrĩirwo nĩ kĩmako ona guoya tondũ wa ũnene wa guoko gwaku maikarĩte o ta ihiga matekwĩnyagunyia o nginya rĩrĩa andũ aku arĩa wegũrĩire ũkĩmakũũra maringire we nĩwe ũkamatonyia ũmahande kĩrĩma-inĩ kĩa ũgai waku o handũ harĩa we Jehova wĩthondekeire ha gũtũũra naho nĩho haamũre hagathondekwo harũmu na moko maku we Jehova nĩwe ũgũtũũra athamakaga tene na tene nĩ ũkorwo mbarathi cia Firaũni nĩ aciathire ikĩrika iria-inĩ thĩiniĩ irĩ hamwe na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi nake Jehova agĩcokania maĩ macio ma iria mamakorerere no rĩrĩ ciana cia Isiraeli ciagereire kũndũ kũmũ gatagatĩ ka iria nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Haruni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko nao andũ a nja arĩa angĩ makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga nake Mariamu akĩamũkagĩria akĩina atĩrĩ inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici ciugo cia ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau mwathani agocwo narĩo rĩtwa rĩake rĩtũũre muoyo mwathani agocwo toguo maigua ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Johana 8 kumia 31 mpaka 38 na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Maina na nĩ honokete rũcinĩ rwega na no twambĩrĩrie hamwe tũtwarane tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ inyuĩ mwatũũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa mũrĩ arutwo akwa kũna na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ nao makĩmũcokeria atĩrĩ ithuĩ-rĩ tũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũgakũũrwo ũkombo-inĩ nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ ndamwĩra o ma mũndũ o wothe wĩhagia na nĩ ngombo ya wĩhia mũndũ o wothe wĩhagia nĩ ngombo ya wĩhia 35 nayo ngombo ti ya gũikara mũciĩ tene na tene mũriũ wa mwene mũciĩ-rĩ we nĩwe ũikaraga kuo tene na tene tondũ ũcio akorwo nĩ mũriũ ũkamũkũũra ũkombo-inĩ-rĩ nĩ gũkũũrwo mũgakũũrwo kũna nĩ njũĩ mũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu ĩndĩ-rĩ nĩ kũnjũraga mũkwenda kũnjũraga nĩ ũndũ uge wakwa nduonete ũikaro thĩinĩ wanyu na taitano ya mũico niĩ njugaga maũndũ marĩa nyonete twĩna wa inyuĩ mwĩkaga maũndũ marĩa mũiguĩte na ithe wanyu mathomo maitũ magũkinya hau rĩtwa rĩa Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo mwathani agocwo thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega rĩu tũkũtongorio na rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩrĩirie first stanza nĩ akũndongoria mwathani twĩte mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩaraho mĩega mwathani nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe Ngai. Jehova Ngai tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mwathani, kiugo kĩrĩa kĩigana tawe. Twahoya Jehova Ngai atĩ ũngĩũka nĩgetha ũke ngoro-inĩ citũ, nĩgetha mwathani ũtũcenjie Jehova. Twahoya tũgĩikara thĩ mwathani na niĩ ndigwo ndũgamĩte. Hũthĩra ta coro Jehova Ngai nginyie message yaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Chairman, nitaomba nitoe mask. Bwana asifiwe. Juge jitagwo Grace wa Wachira, mutumia wa Mr. Wachira, nyina wa ciana ithatũ, na ndutaga wĩra na Ministry of Public Service and Gender. Na rũciũ nĩ tũgakorwo tũgĩ-celebrate the International Women's Day. Koguo nĩ ndingĩenda athuri othe, maybe ugeukie mwanadada mwenye ako karibu na wewe umwambie Happy International Women's Day. Na wakinya mũciĩ, it is good you appreciate the women who are in your lives. Thitima, twĩna aciari aitũ, a mami aitũ, twĩna sisters citũ, twĩna atumia aitũ. Thitiguo, let's celebrate the women in our lives. I want to take this chance kwĩra patron wa Christian Education na ofici ya Christian nĩ kũhe kanya njũke tũgayane kiugo kĩa mwathani. Ihinda rĩrĩ tũrarora the climax of Christian Education. Christian education is about education. Tandũ otoguo twerwo nĩ mũtongoria wa gĩthomo, andũ akwa moraga nĩ tandũ wa kwaga ũmenyo. That is the motto for Christian education. Koguo wĩra ũrĩa Christian education yĩhetwo nĩ gũtũma andũ makorwo na ũmenyo. Bwana asifiwe. Tũgacokia ngatho tondũ twĩna andũ aingĩ kanitha-inĩ ũyũ, na Ngai nĩ akũrathimĩte in a way or the other. Na tũgakorwo na wakiri agoka agatũhotithia tũmenye ũhoro wa BBI. Tondũ toguo twauga tũtithomete, no rĩu githĩ ndagĩtũhe summary na twakĩinũka githĩ tũtigũ gĩthoma. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ wa this day, Christian education, the theme is freed to free. Freed to free, held by the shepherd's hand. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako umwĩre freed to free. Freed to free, held by the shepherd's hand. Twĩrĩtwo tuohorithĩtio nĩgetha tuohorithanie.
tunyitetwo ni guoko kwa Ngai. Mwathani agocwo. Koguo tutiohorithirio tuikare o uguo. Tuohorithirio na ithuĩ tweke atia? Tuohorithia andũ arĩa angĩ. Ithomo rĩa mbere rĩrĩa twathoma nĩ ibuku-inĩ rĩa Exodus thama. Harĩa Israeli marĩkia gũkĩra rũĩ harĩa maingatĩtwo nĩ andũ a Egypt. Makinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ. Na mona ũrĩa kwahanĩka andũ arĩa othe makũmaumĩte thutha nĩ makua iria-inĩ. Nĩ maikarire makĩrũgama makĩina rwĩmbo. Bwana asifiwe. O ta ũrĩa ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tumĩte ũngĩkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ nene ũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ mũndũ nĩ aiguaga kũgoca. It comes automatically. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa corona yokire, a time like this last year, I think now this is the 1 year kuma corona yoka Kenya. Yani kuma hĩndĩ ĩrĩa twerirwo corona nĩ ĩkinyĩte. Na allowed May, June. Harĩ rwĩmbo rwokire in the whole world. And it got the whole world. Na andũ othe makĩanjia kũrũina, ona ũmũthĩ no rũrainwo. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Jerusalem? Ginya mũkũrũ, ginya mũnini, ithuothe tũkĩanjia kũina kĩ? Jerusalema. Because we could see the victory that God atũhete. Mwathani agocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa corona yokire nĩ tweretwo twahota gũthira ithuothe. In fact, maugĩte Africa andũ marĩũnganagio kĩ? Street-inĩ. Na kuona atĩ Ngai witũ ũcio ũrĩ hinya mũnene, ũcio tũnyitĩte na guoko gwake gwatha, atĩ nĩ atũkinyithĩtie ihinda rĩrĩ tũkinyĩte. What can we say other than to look back na tũina rwĩmbo rwa ũhotani? Bwana asifiwe. Ndiĩ kana we wanakinya handũ ũgakinya ũkauga Mwathani nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo. Ũngĩrora verse 1 of that book, that Exodus verse 1, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo. Na harĩ mũini wainire, ũngĩrora that chapter ĩyo yothe, it is a collab of many songs iria tũinaga ũmũthĩ. Nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo baba, nawe ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũndũ ũrakinya akauga Mwathani nĩ atĩ niĩ ndingĩgwĩkĩra tiga nyinĩre rwĩmbo. Bwana asifiwe. Verse 2 magakinya Ngai wakwa. Imagine that is the song Moses mainaga na Miriam. Makona ngai iria ingĩ ciothe nĩ cia maheni, no we wĩ Ngai wa ma. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ tũkinyĩte hau ta Sociani atĩ no tũrũgame uge na ma ũtarĩ na gwĩtigĩra uge atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na guoko kũngĩ twaina verse 6 ĩraina ũhoro wa guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ marĩa marũgamaga, huona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre. Bwana asifiwe. Maũndũ mothe marũgamaga, ona mangĩkorwo nĩ ma bũrũri, Ngai angiuga nĩ makũrũgama no kũrũgama. Araugire cukuru nĩ ikũhingwo na irahingwo. Kanitha ikĩrwo nĩ ikũhingwo na ikĩhingwo. Bwana asifiwe. Guoko kwa Jehova kũngiuga maũndũ nĩ makũrũgama no kũrũgama marũgamaga. Harĩ rũngĩ tũinaga iria inene, that is verse 8 of the same chapter. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũre. Bwana asifiwe. Nyĩmbo nĩ kĩhoti. Harĩ rũngĩ tuga nyĩmbo nĩ kĩhoti, rwĩmbo nĩ kĩhoti, ũngĩkĩrwo inawe ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe. Harĩ mũirĩtu tugaga, harĩ mũirĩtu wale wa nyina na Musa wainĩire Ngai. Bwana asifiwe. Na sisi kama wana Kristo wa Sociani siku ya leo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu tũraina? Nĩ tũraina atĩ Mwathani nĩ atũburiĩte na agatũohorithia kũna kũna, kana ithuĩ tũraina rwĩmbo atĩ woi Mwathani ndirĩ ndona wĩra,
oi mwathani maundu ne marito, oi mwathani gogothi atia, oi mwathani riu ne BBI. What are we singing? In the midst of the BBI, guoko kwa Ngai nikuo kwena hinya. Bwana asifiwe. In the midst of the economic turmoil that we are going through, guoko kwa Jehova kule wira-ini. Nitweteketie oguo. Tunaamini hivyo. And why? Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathurana rĩ, nĩ andũ arĩkũ acio tũingĩragia itĩ-inĩ? Tondũ ithuĩ ta kanitha twohorithie maũndũ marĩa mangĩ. Twohorithirio nĩgetha tũmenye ma, tondũ wamenya ma nĩ wohorithio, nĩ wamenya ma kũna. What is that we do as Christians? Nĩ tũronania atĩ nĩ twohorithĩtio. Nĩ twohorithĩtio from gossip. Nĩ twohorithĩtio kuma rũmena. Nĩ twohorithĩtio kuma rũmena. Nĩ twohorithĩtio kuma mwĩtĩo. Mwathani nĩ atwohorithĩtie biũ atĩ no ũrũgame andũ mauge niĩ ndingĩenda kũhana ng'ania wa sociani, tondũ nĩ aronania nĩ mũndũ muohore. Are we freed? And freed indeed? Tondũ Jesu nĩ arera andũ arĩa maramwĩra haha atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩ muohorithie we wĩ mũriũ, na mũriũ akoragwo na indo ciothe, no ũrĩa ũtarĩ aratiga mehia akoragwo arĩ ngombo yake ya mehia. Ithuĩ twĩ ngombo. Are we slaves? No tũrehia. Thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, walking with God. No tũthiĩ na Mwathani angĩkorwo tũrĩ ohe. Can we walk with God if we are not freed? No angĩkorwo bado no tũrathiĩ na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire rĩ, no tuge ma nĩ tũrathiĩ na Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mohorithirio na njĩra ciao ciothe, makĩohorithio socially, atĩ rĩu nĩ mangĩa-interactire matagwĩtigĩra, because now they are no longer slaves, but they are sons of God. Economically makĩohorithio, makĩrwo rĩu mwakinya kũrĩa mĩgũnda ĩyo nĩ yanyu, nĩ bũrũri wĩna iria, wĩna nyama na maũndũ mothe marĩa mega. As Christians today, no tuge atĩ nĩ twĩnyitĩire bũrũri witũ na tũkenyitĩra kuna economically, kana twatigĩire andũ angĩ tukiuga maũndũ mangĩ na mangĩ reke tũtigĩre kĩ andũ angĩ. At what point tũkuga atĩ Mwathani nĩ atũfuriĩte spiritually, atĩ niĩ ndirĩ muohe na mĩoho o ĩrĩkũ, tondũ angĩkorwo tũrĩ ohe tũtingĩhota kũhorithia andũ arĩa angĩ. Tene hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini rĩ, nĩ twaroraga na kũrĩa mĩciĩ tukauga niĩ ndaneneha ndingĩenda gũtuĩka mwarimũ. Ithe tiguo? Tondũ kwa mwarimũ kwahanaga atĩa? Kwarĩ na marĩaga tũirio twega, nyũmba cia mahiga, ciana iratũ, ta Elder Sam njiguire uga nĩ athiaga cukuru na iratũ tukua ithe tima. Ena ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, if you were to be given a chance, ũngiuga ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Harĩ mũndũ ũngiuga niĩ ndaneneha ndingĩenda gũtuĩka mũkristiano ta ũrĩa wĩ sociani? Because that is the challenge that God has given us this day. No nao angĩrũgama uge niĩ ndingĩneneha ndingĩenda kũhana Mwangi wa Jeni, niĩ ndingĩneneha ndingĩenda kũhana Sara, niĩ ndingĩneneha ndingĩenda kũhana Nancy. Bwana asifiwe. Tondũ Christians ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani arenda twĩmenye. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu twatuĩkire hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie? Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Tondũ wĩra-inĩ wa Ngai kwĩna maũndũ maingĩ. Nĩkĩ kĩu we waheirwo nĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa wohorithirio kuma mehia-inĩ? In your family nĩ wagĩrĩire wĩyũrie, Ngai nĩkĩ gĩatũmire ũtũme njiarwo in this family? Watũmire njũke gũkũ njohorithie kĩ?
kanitha-inĩ toyo wa sociani wĩũrie mwathani tondũ nĩ wandehire sociani-rĩ ũkĩaga gũthiĩ umoja na ũkĩaga gũthiĩ tacia na kũrĩa kũngĩ-rĩ nĩkĩĩ kĩu gĩatũmire ũtũme njũke sociani wandehire sociani njohorithie kĩ? In every situation, ask your question. Ask yourself, what is this that God you want with my life? What is this freedom? Ũngĩenda mwathani ndwarĩre andũ aku. Ngai aretha motivators. Amongst us, God is looking for motivators. Those people arĩa makũhota kwarĩria andũ mũndũ ũkũiguĩte nĩ akuĩte ngoro ĩgokĩra. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ aretha arutani magũthomithania kiugo kĩa Ngai andũ mohorithio. Mwathani nĩ aretha ahunjia nĩgetha arĩa mohetwo mwathani mohorithio. Counselors, beautifiers, worshipers, confident people. Mwathani ndarenda andũ maretigĩra tondũ atwĩrire ndamwĩtĩire na ngĩmwehereria. Bwana asifiwe. No rĩmwe nĩ ũrakora as Christians tũraikara oro ũguo andũ metigĩrĩte. Tũtiramenya
kuga. Bwana asifiwe. Tuhetwo shafi. The book of Peter, you are the rock. And on this rock, I will establish my church. And the gates of Hades shall not overcome it. No omothere. Togeoria takanidhali. Are we overcoming the gates of the Hades? Tuhetwo shafi. No imagine onegeretwo shafi cia the kingdom. Ohingora kiria giothe ongienda. Ta imagine onetwo shafi cia State House. Ukaelwa the State House kile chote ambacho ungetaka. Na hii tunetwo shafishi ni mwathani. Bwana asifiwe. Tutigeshihudhira iwega. Let's take 100% responsibility over our lives. Don't be a shadow of yourself. Be you who God created you to be. Agekorwo Ngai akuheire kipawa gya kuhoya, hoya biũ totaka hoya rĩngĩ. Agekorwo Ngai akuhete kipawa gya kuina, ina totaka ina rĩngĩ. Bwana asifiwe. The second thing, what is our attitude? Attitude itore. What song do we sing? Nĩtũkũina ta Musa na Miriam tukiuga ũhotani wa Jehova kana tũkuga maũndũ marĩa tũrakorwo namo maritũ. All of us in this journey of faith tunakubana na mambo mengi magumu. Bwana asifiwe. No mwathani ndarenda ithuĩ tũikare hau harĩ mathĩna. Tũrendwo tuge we shall overcome in Jesus name. Mwathani agocwo. Ona angĩkorwo ũikarĩte ũtarĩ na wĩra, ndukarũgame hau kuga atĩ ndirĩ wĩra. Rũgama uge atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũheanaga nĩ arĩhe ihinda rĩake rĩakinya. Bwana asifiwe. Hata kama umekuwa umekaa na ugonjwa, declare that the Lord who heals will come. No ihinda rĩtarĩ rĩrakinya. Bwana asifiwe. The third question tũkwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova rĩ kũrĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Is the hand of God over our lives. Aisiraeli mahotanire mbũtũ ĩyo ya Egypt tondũ guoko kwa Jehova kwarĩ igũrũ rĩao. Ĩna ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtikaiye gwĩciria nĩ kũmenya. Ndũkanaiye gwĩciria atĩ nĩ mbeca ciaku. Ndũkanaiye gwĩciria atĩ nĩ business ũĩ gwĩka wega. Ndũkaneciria atĩ nĩ gũthoma ũthomete ũkona wĩra. No nĩ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe. Can we continue acknowledging that this hand of God that is majestic is the one that is in our lives? Harĩ andũ aingĩ mũno mathomete na matirĩ na wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Harĩ andũ aingĩ mũno mena maũndũ marahĩtũkĩra, no matirahĩtũkĩra nĩ guoko kwa Ngai gũtũmĩte tũkinye harĩa tũkinyĩte. Koguo guoko kwa Jehova kwagwo igũrũ ritũ, maũndũ mothe gũtirĩ ona ũmwe ũrĩtũgĩtagĩra hinya. Bwana asifiwe. Nawe ũgakĩmenya ndũrĩ hau ũguo ũkaheo biacara ũikare nayo wĩ wiki ũteithie andũ arĩa angĩ. Rwĩmbo rũu rwa Musa na Miriam nĩ rũcokeretwo ibuku-inĩ rĩa Revelation kũguũrĩrio 15. Koguo nĩ rwĩmbo tũkaina in the New Jerusalem. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũu rwa Miriam rwa kuga Jehova nĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. It is repeated in the book of Revelation. Are we going to walk with God in this journey of faith nginya tũgakinya nĩgetha tũine rwĩmbo rũu? Kana nĩ tũgũtigĩra gatagatĩ-inĩ tuga mwathani niĩ nĩ ndaremwo ndingĩhota gũthiĩ na mbere? Can we remain steadfast so that we sing that song together with Moses na arĩa angĩ othe magakorwo kũu matu-inĩ tũkĩra Ngai nĩ mũhoti na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema? Kei tũrũgame. Tũine ũnyite na guoka njikarage nawe nguĩire mũtĩ wakwa mbelwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana
iriwa igolo o ine alia doita genyona oge ana olu no ide baba nĩ twagũcokeria ngatho na twauga gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai watwohorithirie Jehova Ngai na ithuĩ twohorithia arĩa angĩ mwathani kũrĩa tũngĩkorwo tũtahotete kwohorithia Jehova twahoya ũngĩthiĩ na mbere na gũtuongerera hinya tondũ guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ kũrĩ igũrũ ritũ twetiganĩria moko-inĩ maku macio marĩ hinya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo nĩ wega Elder Grace, God bless you so much. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ haha nĩgetha twĩ haha nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũhoya nĩ tondũ nĩ ithuĩ twarĩrio na message nĩ yoka atĩ we are free to free others. Mwathani agocwo nĩ kwĩna rwĩmbo rũhitĩte in the country ona kabira iria itarĩ Gĩkũyũ nĩ ciũĩ Firirida nĩguo kana tiguo mũndũ ũrĩa wainĩte rwĩmbo rũu ainire mĩaka mĩingĩ no nĩ arakoretwo ohetwo no nĩ haragĩire mũndũ ũrarĩ freed arathiĩ kũmũ free githĩ tiguo na ithuĩ situation ĩrĩa tũrĩ nĩ harĩ mũndũ wohetwo nĩ tuohetwo nĩ maũndũ matiganĩte na nĩkĩo tũkaga haha every Sunday nĩgetha tũtuĩke freed niĩ ndingĩhota ku understand no Ngai nĩ aramenya maũndũ marĩa matuohete twĩ kanitha wa Sociani maũndũ marĩa makuohete wĩ hau nĩ tondũ in this church kũrĩ na iheo nyingĩ andũ mena iheo nyingĩ no nĩ tondũ nĩ mohirwo mĩaka mĩingĩ magatũra ta mũini ũcio o toguo twahunjĩrio atĩ hau Ngai akũrathimĩte kĩu akũhete be freed nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai nakĩo koguo you are there na harĩ ũndũ ũkuohete na nĩ ũraigua you are pressed like the way that ũrĩa singer wa rwĩmbo rũu Firirida rĩu rũhitĩte the whole country kuohete tiga kwenda gũikara ta mũini ũcio ũraikarĩte na nĩ kũrĩ andũ mohagwo nĩ arata magakuonania ndũngĩtoria ndũngĩtungata kũrĩ andũ mohagwo nĩ spirit ya guoya na nĩkĩo the word fear repeated in the Bible that this 65 times no ũkorwo ũigua nĩ ũrenda kumbũra no wĩ muohe. Are you there? Tuweke free toine nĩ tũgũkũgoca Jesu yacio magĩkena nĩ Firirida na kũhunja na ithuĩ tũkene twĩ kanitha wa Sociani tũkĩona tũroka andũ magĩciarwo rĩngĩ na nĩgetha toguo twahunjĩrio atĩ tũkaina rwĩmbo rwa gũtoria tondũ ũrĩa ciana cia Isiraeli ciainire tiga gwĩtĩkĩra kuohwo rĩngĩ tiga gwĩtĩkĩra gũtũra ũkombo-inĩ wa mehia Gobo maita gobo neo gobo Jesu akire kwara
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho o rĩngĩ kuona Ngai ithe witũ nĩ ũtũrathimĩte ona na indo nyingĩ ma Ngai ithe witũ. Na rĩu Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ nĩ twamũrire imwe iria ũtũrathimĩte nacio, icio ici twarehe Mwathani nyũmba-inĩ yaku ũcirathimithie Ngai ithe witũ no ciamũranie na icio ingĩ. Ici Mwathani cithiĩ cikarute wĩra waku, kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũmenyeka ma Ngai ithe witũ kũrĩ ndũrĩrĩ iria itakũĩ, onaguo wĩra waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Na ithuĩ Ngai ithe witũ, acio Ngai ithe witũ meharĩirie, nacio Mwathani Ngai ithe witũ maruta indo ici, ũtuĩke wa kũmarathima Ngai ithe witũ, mawĩra-inĩ mao Ngai ithe witũ monekanĩre Ngai ithe witũ, biacara-inĩ ciao Mwathani ona ũrĩmi Ngai ithe witũ, Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra. Na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa Ngai ithe witũ moka wĩra-inĩ waku, naguo ũkarutaga wĩra-inĩ wao. Mwathani meke wega na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩtwahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ Mwathani witũ. Amen. Rehei haha mbere. Deacons, karibuni ili tuchukue offertory. Mwathani nijiguaga aigemekora thimo nakuoya udathime na kirathimo gĩaku. Mwathani nijiguaga agemekora thimo nakuoya udathime na kirathimo gĩaku. Kadige todo direna inya na uga nikera inya deke wana wakuma ida wito do kadige todo direna.
mwikare ithe twina project ino itu twina ya generator, and we thank members. Project ino ithiete wega, and many people have honored their pledges and ni marutite mbeca icio. Koguo riu ni hinda riega angikorwo wi hau na ni uma na mbeca cia generator, kindly bring it na nigetha tuthie ikinya riu ringi. Generator muthenyo ithuothe ni tuwi ni wa Christian education, na riu ni gwenda gwita Elder Karanja na nigetha oke atwarithie hau hangi ha Christian education, na immediately after Christian education niguo tugukorwo na Thawabu district harvest today. Karibu Elder. Ni mathaa mangĩ makinya nĩ ũndũ wa mwathani aturutire rũcinĩ atokeria riu twirorete thaa mũgwanja na kĩndũ, na mwathani no atũigĩte agatũmehe mĩhũmũ. Njĩka ũguo nĩ ũndũ wa mwathani, ndũgakĩnyumagarie. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Otoguo twero ni muthenya wa Christian education na tisociani ni East Africa. Omothe Christian nio mekuo na niguo moke mahota gucaria mbeca cia maundu maria mothe marutaga wira namo, na ni maundu maingĩ na ni njui cia redi wanatutariria. Ciana cia church school ithomaga atia, ni ithomaga wega, ni mathiaga makarora. Ciana citu cia kuria teenagers ni mathomaga wega, ni marutagwo wega. Ohoro wa drugs, ciana cia kuria kwa youth no ciana citu ni mathomaga wega. Onda tiga ni murimo ni mangirokete guthomithia ohoro wa Valentine, ohoro wa family, uria magirwo ni guikara. Ni andu wa bata muno, andu wa Christian education. Na magacoka makamenya niguo tondu oguo mutongoria witu auga andu a Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo, magatuhe githomo kingi gitago P.C.E.A. tugathomithio andu magathoma makamenya uhoro wa mwathani na andu makohiga. Koguo ni gurupu njega muno, na ni nguria gurupu yo ya Christian education. Ngai amurathime na mweke wega na murugame tondu muthenya wanyu mbuke haha mbere mutongoretio ni obici itu yanjitio ni charity. Turathimitwo muno ni tondu urora tutongoria mwaka uyu 2020-2021 ni charity witu is a lady otora twahunjirio ni a lady atuhunjiria wega muno turi arathime ni mwathani. Christian education ni muthenya wanyu, rugamai muke haha mbere tutongoretio ni obici. Thengio patron wakwa na niwe chairman witu, ona ni kuheo kamweke kau ona ni wa Christian education niguo tuke turehere mwathani mbeca. Turi ohore na tukohorokona we oguo twathomithio ni education ukoretwo na murigo. Education ya twira kuringana na uria matuthomithio muthi. Turi ohore fiu. Koguo hokoro he mundu taragiria mundu uri unge kana kamena mundu, turi ohore ndukaume guku mutikauge education ndina tuthomithia. Turi ohore fiu. Turi ohore maundu-ini mothe nginya micii-ini itu. Turi ohore nginya family. Education wacio na mungirora wega ni mukuona hena uniform ijira igiuka na uniform njega muno. Iyo niyo tugwikira ithuothe nginya chairman. Ni njui ni tukwirwo ithue tugwikira iriku. Tukwirwo tugwikira iriku
na nĩ andũ athaka mũno makĩria. Mahana ũguo education, kũu kanitha nĩ tũragia atĩrĩrĩ, ndũgaikare nja, tonya handũ wĩnyitithanie naho. Aya nĩyo Christian education. Tondũ wa maũndũ ũrĩa mararĩ maingĩ, tũtikuga nĩkĩ, no nĩ tũĩ ũrĩa tũrarĩtie. Nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno, magatũra tũgwĩthema ũhoro wa mĩrimũ, nĩ matũthomithĩtie mũno thĩinĩ wa woro itũ ya WhatsApp. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Obici itũ ĩhana ũũ, ĩna chairman witũ nĩwe patron witũ, Charity ũyũ ũka. No tũtongoretie na ndagĩka ĩmwe na ndikũmũboa, twĩre obici yaku, nĩ ndĩmoya othe no twĩre nĩguo at least tũigue kanua gaku rĩngĩ. Bwana asifiwe. Our patron is our chairman of the church, Elder Gojiri. I'm the chair lady, Emily Masharia. Joyce Gale, come here. She's the vice chair lady. Lydia Delito, come. She's our secretary. Gladys Mwangi, she's our vice secretary. Rosa Jerry, she's our treasurer. Ed Mwenda, where is Benson Mwenda? He's the coordinator of the TE. God bless you all. That is our office of the Christian education. God bless you. Tumahore rohe. Ekia tumahore rohe ya andũ a Ngai. Hau nĩ hokoka wega. Nĩ tumahore rohe. Patron, nĩ tũkũcokeria maathani ngatho. Mũngĩrora obici ĩno yothe nĩ ladies. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, tũkũhoya nginya ona arũme nĩ moke na mekuo, nĩ moke tũnyitane nao magĩe obici-inĩ ĩno tũhote gũtungata Mwathani. Charity, tumwĩre nĩ mũtũtungatĩte wega mũno na tũgacokia ngatho. Ona chairman nawe tũrora ũguo na ũgĩtigĩre chairman wakwa, patron witũ ũguo nĩ matũtungatĩte wega mũno. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima na tuohore na tuohoro biũ na tuohoro na mĩri na tũribaribũ nĩguo tũhote kũrutĩra Mwathani wĩra. Nake Mwathani matu-inĩ akene nĩ wĩra mwega. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũcoke raini-inĩ tũrehe indo citũ. Chairman witũ nĩ atũhe mbeca kũringana na ũrĩa tũrarĩtie mbeca ndĩrio ndikagwete ciothe, atũhete ciothe iho M-Pesa-inĩ. Nĩ atũmirwo nĩ Mrs. Mutonga na ciothe na akongerera kũringana na ũrĩa tũrarĩtie. Chairman na Mrs. Mutonga, Ngai witũ amũrathime. Charity witũ ũrĩa tũrarĩtie nĩ ekĩte guo, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Lucy wa Kĩragũ ekĩte kũringana na ũrĩa kũrarĩtio, Ngai witũ amũrathime nake. Eunice Kamau nĩ okĩte wega. Jane Mũmbi nĩ okĩte wega. Purity Wachira nĩ okĩte wega. Na ũcio nĩ memba wa mũikĩrĩria. Acio othe tũmahũre rũhĩ. Good. Nĩ wega ona gũtũra mũmenyaga ũrĩa gũthiaga o system na maũndũ mayo. Rosaline nĩ mũtongoria witũ, ũrĩa tugĩte noguo, Ngai akũrathime. Rosaline Agnes okĩte wega, Ngai amũrathime. Lucy nĩ okĩte wega, Ngai amũrathime na mbeca ciake M-Pesa. Purity nake okĩte wega, Ngai amũrathime. Nake Elder witũ, Elder Jane, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Acio othe tũmahũre rũhĩ. Nĩ wega kũhũra rũhĩ. Ngwendaga kũbaini mũndũ haha. Lydia nĩ okĩte wega, Ngai akũrathime. Charity witũ mũnini, Ngai witũ akũrathime. Karani witũ mũnini, Ngai witũ akũrathime nĩ ũrĩa tũrarĩtie. Na Esther Gatirima okĩte ũrĩa tũrarĩtie, Ngai amũrathime. Mũrata wakwa wĩtagwo Monica okĩte wega ũrĩa tũrarĩtie. Mũtongoria witũ okĩte kũringana na ũrĩa tũrarĩtie, thengio mũrathimo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ ũrarĩ patron witũ, Elder witũ Grace, mũhunjia witũ wa mũthĩ. No tũthiaga gũcenjanĩtio. Ũmũthĩ kwanja nĩ wauma guest speaker. Tũmũhũre rũhĩ wega na nĩ mwega na nĩ mũthaka, tũmũhũre rũhĩ. Ĩni na mũngĩenda kũmenya harĩa ararutĩre ũhoro ũcio no mũmwarĩrie, gũtirĩ handũ hagĩrĩtio. Ngai witũ akũrathime nĩ ũkĩte wega, Ngai akũrathime
My sister, thank you. Ngai witũ akũrathime. Nancy, thank you. Mwarimu Master, thank you muno. Thank you. Nake ũyũ akoretwo Christian education elder witũ onake arĩ patroni tũtiganĩirie ũguo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũyũ nake nĩwe nĩ mũĩ mũtiũĩ nĩ first lady witũ. Kawathiĩ ndũke na ũtakĩrĩ mũũru na ũkĩrĩ mwega na nĩ wega. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na thank you nĩ gũtũhoera wega nĩ twĩgwatĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Thank you. Ofisi chairman tu akae kwa heshima, kaa chini. Ofisi wacha waone watu wao. Ofisi ni vizuri kuangalia kama tunakujaga. Kana kuga tukiugaga wakinya hindi ya gwika ciiko gutire ciiko. Na aria mongererekeire to mundu kwenda gutonya Christian education ena rutha rwa kubanga raini hau. Ugucoka wiyandikithia haha utonye automatically. Umuthi wenda gutonya Christian education eno ndikorwo maundu maingi. Ndiri haro, ndiri thina. Ndiri munene, ndiri munini. Ongerora haha hothe ni maiganaine. Haha hothe ni maiganaine. Tumahure ruhi. Very good. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega kũringana na ũrĩa twarĩtie. Thank you muno. Ngai witũ akũrathime. Endete Ngai muno na nĩ ndĩrĩ maũndũ maingĩ na aya nĩ moĩ tondũ nĩ kũririkana nginya maũndũ ũrĩa mahana. Ũngĩmona mũciĩ makĩina tiga tu andũ aya nĩ athaka, andũ aya nĩ athaka, tũmahũre rũhĩ rũngĩ. Thengio. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ikarai thĩ. Thengio nĩ gwathĩka, nĩ gwathĩka, thengio nĩ gwathĩka. Andũ a uniform othe macoke haha, nĩ ndamũhoya rũtha, nĩ ndamũthaitha tu ũkai rĩngĩ. Andũ a uniform othe ũkai. Patroni wakwa ũngĩnjĩtĩkĩria na gĩtĩo, nĩ tũthomaga Bibilia tũkorio, mũndũ agakinya handũ akoria atĩrĩ, ũmũthĩ no hũrĩrwo nĩ my friend Margaret ahũrĩa njũrie, ũmũthĩ ero ndarĩ tũthomire kũ? Ndigũtinda ngĩthĩnĩka mũno tondũ hena mark ĩrĩa mũndũ ekĩraga thoma ũgekĩra hau ũguo. Magatwĩra tũtige gũtinda tũgĩthĩnĩka mũno tondũ nĩ mathomo nĩ merĩ. Ũgekĩra mwena ũyũ na ũgekĩra mwena ũyũ, nĩ maki njega mũno makĩria. Ona mũndũ nĩ athiĩ akarathima mũndũ na kau akamenya nginya kanitha waku nĩ ũrĩkũ. Kanitha ndamũhoya mũtikanoge nĩ tondũ wa Mwathani.
O makasi nĩ rathirire. Oh. Ici twĩkĩrwo ngari-inĩ. Twĩkĩre mĩrango-inĩ. Twĩkĩre ndirica-inĩ. Twĩkĩre rũthingo-inĩ. Bas. Koguo rĩ ici rĩ kila mũndũ eto tano mũikara standby. Twendi atia office 50 ĩkĩra ngari-inĩ. Oyai ganai hau 50 my sister ukahaha mbere heana ha mbere haho ujiraga hau ndwendaga gukinya kinya umuthi hau ujiraga ndwendaga gukinya hena mwaki no ni hega thengio gana itu uguo ni hega members aitu othe muthenya ni munene uyu ona nyende wa education na bahasha yakwa ni weyo twanjiririe na all men's arome othe ni moke athuri othe ni moke twanjiriirio ni our brothers ntumwendete muno ukai good ukai muticokaga thutha muno nitukenaga ni inyui ukai na mutari ku nitumenyaga mutire ku Daniel Daniel squared maikaranĩtie haha ũguo ngiuka wagĩthiĩ na nĩweka wega mũno kone arũmĩrĩra tumĩre haha ũguo ithuothe tũcoka tũikare thĩ rĩ hakuonania mbica njega mũno nĩ tuoka nĩ participate athuri othe tũikiei okorwo nĩ mũke haha ũguo nĩ wega ũguo athuri ũkai tũruta wĩra wa Mwathani tene athuri matiathiaga kanitha rĩu onai rorai ũrĩa maihũrĩte athuri Ngai amũrathime mwĩke wega Ngai itũ amũtũria wega-inĩ wa Ngai mũrĩ megũkumia mĩciĩ itũ ĩrũgame nĩ wega nĩ kũhotanĩrwo nĩ Mwathani athuri matuĩka nĩo mararwara korona mũno athuri nĩ mũrona ũrĩa mena hinya ona matirĩ makorora matirĩ magĩa na gathĩna nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Mwathani ikarai thĩ na Ngai itũ amũrathime na mwĩke wega korona ĩratuĩka ya gũithia athuri aya nĩ mũkuona ũrĩa marĩega Ngai itũ amũrathime tarorai thank you tarorai Ngai itũ amũrathime na mwĩke wega all ladies ukai ladies all the moke ladies you are the moke but chairman na patron wakwa twina mumemba uyu chairman na gitio rugama uyu ni mushirika witu niwe watura kuria America miaka mingi muno nĩ araugire enough is enough egũka kũrĩa cia Kenya tono wa Kenya nĩ arikirie contract yake kũrĩa arauga ndegũthũkũmĩra gũthiĩ rĩngĩ egũikara gũkũ na ikaraga gũkũ kanisani no wa kanisani district tumakoria ũcio mwerũ nake wokire o haha mbere rĩ nĩ haha mbere aikaraga haha mbere tondũ we ndarĩ na ũru agĩcoka akĩndũma patron akĩnjĩra America ona gũkuĩte ũguo ndarĩ ekĩra mask akĩhoya mũno to mwaga na mask ti na ũru ndamĩtĩkĩtie mũno na ndamĩhũraga mũno no ndarĩ ekĩra nĩ anjĩrĩtio no akanisani Ngai takũrathime mam nĩ gwĩka wega no kona ũgũcoka Kenya rĩu tondũ nĩ ũthũkũmĩte cia kũigana koguo gwakinya hĩndĩ ya generator ngwĩciria ũkwandĩka ceki ya merĩ tũrĩkie ũhoro wothe nĩ tondũ ũgĩthũkũmĩte rĩu ona ũikarĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ tũratire tũkĩgiĩka haha nĩkĩ mam ndũte chairman haha tũthiĩ mũcemanio na patron wa development tũrĩkie ũhoro tũthiĩ maũndũ macio mangĩ chairman na maũndũ maingĩ mũno arenda gwĩka kũrĩa na tondũ wĩna indo rĩ na nĩ ũranjĩrire ũrĩa wekire kaũndũ kega haha ũũ ndũrĩkie ũhoro ũmũthĩ twarĩkia wĩna ũndũ njigue $50,000 nĩkĩ mũrauga chairman 50,000 hallelujah my sister twarĩkia ũthiĩ wĩcirie wega rĩ ũnyongerere 40 ĩyo watwathiĩ ũguo twarĩkia ũguo na mũthiĩ mũcire hau na mĩrĩ hau ũguo 40 ũnyongerere ũkaigana nĩ tondũ ũranjĩrire enough is enough na ndũrĩkaraga thutha na rwĩmbo rũu rwainwo nĩ praise rwa thutha chairman anjĩrire nyĩmbo icio cia tene nĩ ciendete mũno Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimo niĩ na niĩ nĩ ũndathimĩte nĩ irathimo ciaku nyingĩ no ũcio mũngiuga atĩ nĩ mũkũrũ ũyũ no muone karĩ mũkũrũ ĩndĩ ũkuona Mwathani amwĩkĩte wega
mwende mukamia rege mumuone Ngai nĩ akagira andũ ake mamu rũgama rĩngĩ rũgama ũcio weciria rĩngĩ ũndehere 20,000 bas all ladies ukai rĩu all ladies ukai chairman ũngĩnjĩtĩkĩria ningĩ hena mũrũ wa ithe witũ chairman witũ wa kanao chairman aingĩ mũno ndiũka nĩ okirio mũthĩ chairman wa kũrĩa wetagwo Forward Travelers Sacco araugire arĩthomaga gũkũ chairman Forward Travelers Sacco araugire arĩthomaga gũkũ nĩ kũmũkenetie mũno kwĩna acirika aingĩ mũno wa kũrĩa kwa Forward ndiũka nĩ gũkũ no korwo ndanoka mũthĩ hena mũcirika wake marutaga wĩra wake obici yake nĩ ekũmwĩra nĩ twamũrika organize nero karibu mũno noka nĩ ngamũtwarĩra chairman ndĩmũtwarĩre officially thank you ladies Ngai witũ amũrathime thank you Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega we ũtwarĩre chairman wa Forward report nĩ twamwamũkĩra good nĩ egũkaga Sunday arĩ kuo no mũthĩ egĩcagi nĩ ndaheo information oka Sunday akĩrwo no mũkinyĩrie riboti ndakanoke moko matheri no ndakanatũmene ndakanoke moko matheri nĩ twĩna project ĩkĩrĩ mbere itũ hau nĩ hega yes arathoma mwena ũyũ ũngĩ hau ũguo rĩu arauga kwenda gũkũ Ngai nĩ mwega nĩ tũhũrĩre mwathani rũhĩ bas andũ arĩa tũkwarĩtie chairman mathani mega tũgwetagĩra mũchungaji atũhe kĩrathimo tikũmũikaria mũno mũchungaji witũ ekuo atũhe kĩrathimo nĩ tũkũmwetagĩrĩra na nĩ njũĩ chairman nĩ maũndũ macio nĩ ũrarora tũratathi tũtũ twawĩka sticker ici nĩ 50 ndũkĩgũre sticker 50 umĩrai andũ arĩa twamahe wĩra umĩrai rĩu mũheana mwaheana heanai rĩu heanai 50 no ũtarĩ na 50 na no wende kũgĩa sticker no ũtarĩ na 50 na no wende kũgĩa sticker ya mũrango ya ngari-inĩ ya nyũmba ya mũrata wake ya mami wao no ũtarĩ na 50 no wende kũgĩa sticker ndũgetigĩre no ũtarĩ na 50 no wende sticker 1 no ũngĩ ndũkĩheo na njĩtio yes ndakũrĩhĩra nĩ wega sticker ndũgakĩninĩre ona niĩ nĩ kwenda tũnine ti nyingĩ cia nguonia tũgwĩka rehe nguonia tũgwĩka tũkũrĩkia chapter ici haraka ndarĩra tũtano tũtũ nĩ tũtatũ wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Maraba nyina wa Macĩ Kagendo ũthiĩ ũheane ici ũthiĩ ũheane wathiĩ kũrĩa Maraba ũthiĩ ũheane gũkũ kũrĩa ũrutaga wĩra ũheane tũtũ tuothe oya 150 angĩenda kuongerera 50 ciũke 200 nĩ wega rehe icio ingĩ ciatigara tia gũthĩnĩka rehe icio ingĩ ciatigara tũrĩkie wĩra bas icio nagĩa na bahati tondũ andũ angĩ mauma ho Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na kĩrĩrie kũmwenda good 1 2 ukakĩmata ũtwarĩre brother yaku nĩ my friend ũmũtwarĩre no ti niĩ ngũgũra tũiguithanie wega nĩ mũrata wakwa no ti niĩ ngũgũra nĩwe ũkũgũra ũmũtwarĩre mũthuri ũngĩ mokĩte nake wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũmũtwarĩre na mũrata ũrĩa wanyu na Mrs ũmũtwarĩre ũcoke mũhuko ũrĩhe lipa chukua pesa hapa tũtũ tũngĩ twa kerĩ ona gũtirĩ mũthako wĩho ũkawaigua ona nĩ twĩrĩe na tũrĩ ũndũ wa kwarĩrĩria nĩ wĩna tũngĩ aka ũtwarĩre my friend your brother nĩ my son
ni ithe wa kiroho ya brother yaku aka kagi utwarire muthuri uria wa kuria wendani housing witago elda wa weru ni wari chairman witu wa wendani no riri ona kuhana uguo tini kugura ni wo kugura tumuhure ruhi chairman na patron wakwa thengi muno Ngai tamarathime na mwikega Christian education ni undu wa mwaka ucio kurutira mathani tigute kurutira mathani ni kwega he tungi twatigara thengi muno Elder Jogona. Thank you Elder Karaja tumuhurire makofi ma wira ucio aruta. Thank you ni wira mwega deacons ukai deacons ukai nigetha tukinye ikinya riu ringi. Sasa wa deacons no turaririkana thawabu muthenya wao ni umuthi tunakumbuka tu bado. Tusimame kanisa, tusimame twagucokeria ngatho Ngai ithe witu ni undu wa hau tukinyete mwathani thiini wa burutiri wa wira waku mwathani tunyitite iheo Ngai ithe witu ciegie mbeca iria Ngai ithe witu tukwiharirie guka nacio na iria mwathani twaruta nigetha ithie wira-ini waku. Imwe Ngai cia ici mwathani ni tuciamurite cithie wira-ini wa generator na nigetha mwathani mugambo ndukanore riria thitima ciora. Iria ingi mwathani ni cia Christian education gikundi giki mwathani gia guthomithania mwathani tweko wa kumarathima. Angi mwathani ni marutire iheo mwathani kuma mawira-ini mao na ni undu ni twathite mwathani tutigoke nyumba yaku moko matheri nikio mwathani tukire na indo ici ni twakwa mwathani uturathime no tweke maundu mega thiini wa kiumia giki thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Sasa ni nguria chairman wa kanitha witu oke nigetha thawabu nao moke marera-ini haha nigetha turute kiria nakio tukwihariria. Thawabu members kujeni nigetha turikie undu ucio onaguo na ihenya tafadhali. Thawabu members kujeni ithani rithio. Thawabu ni muguka as wait for mchungaji oke tuhe kirathimo na mchungaji kuri al family gire tukwenda ahoere oka koguo no tugwetera kirathimo kia mchungaji nduge thawabu igiukaga generator ni tuthiete wega. Asante sana Elder Karaja, tupigie MC makofi. Tushukuru sana sababu ya Elder Karaja district yake ni yahothire almost 300,000 last week na leo ni magutuhe ngirigana through madam ucio wa kuma America twalire Ngai ahutia andu ake tukira Ngai ahutia andu ake mwathani akiuga andu ake mena indo mena bia ni mathunite moko leo ndimwire pay bill ya project generator mweri wa gatatu nitokurikia kugura nitokumigura. Asante sana watu wa kanisani district karibu 1,400 tutakuwa naso kutoka district moja. Kwaya tumepewa 20,000 wase wa kanisa watatupatia 150,000 tumebakisha tu wachache kumaliza 150,000 upande wa wase wa kanisa. Kwa hiyo 800,000 nituraciona before end of this month. Generator ni kuruma ndaugo ringi kanisani. Bwana awabariki sana na inyo district cingi mwathie mwahutio ukai turutire Ngai kurutira Ngai tigute uguo Elder Karaja twira kurutira Ngai ni kumatha kirathimo kia Ngai. Hiyo generator ikikunja ngojeni maajabu. Ngai ura wakaire ni tondu wa generator kwanirwo makirima mieriena nowe ugutuigua aturathime autete mutimia kuma America oke agure generator guku andu aitu murathaka na Ngai niwe tusicheze na Mungu amesikia kilio chetu na generator by April itaguruma hapa ukai thawabu. Na kuri muthuri wariho bado wanda kwa kamera ngorangi ngirithate ndamurire aige kwa generator athie kuna no akoya nego monete handu ndamuikie ngirithate kwa generator
tondu rangi wake hakirwo mirango mbeca michiroka cha generator thawabu ukai akana kwa atira hiko kahega kai mwikire hana ni ngonyita kiondo giki keni hapa. Mungu awabariki sana. Thawabu mutike huthie muna andu arathime ninyu murehuthia andu marauta maguta bururi wa nanja ati andu ahuthu ninyu mwihuthagia bana igwa we muira horo ucio ndirathie kuga andu ati ahuthu ni andu arathime andu ati ahuthu andu marendia migunda aya guku kwina andu mendagia migunda guku thawabu tigai guthuna rehe indo andu aya ni andu arathime aya eteni mali ya Mungu ili apate azidi kuwabariki. Ndio migunda buro kashia gari sile guku thawabu thawabu ne district da athime negumula tomusukaji takinyete nini ngomuhoera ukai tablo kayo sukaji timokinyu nini ngomuhoera ukai tablo kayo nigetha hote kuhorithia indo cianyu wega me bas ndahoya mura turugame turathimithie ndungata ici cia Ngai turugame itu muthamaki we utulaga tene nginya tene twiroe niwe Ngai uria munene uria Miriam mainire rwimbo na makiuga Ngai ingi ciothe ni cia kuhenania wetiga Ngai we wama nitwagutia nitwakwambararia mĩaraho ya umuthi ni tondu wa district ino ya thawabu ino turacemanitie kiama kinene gya kanitha uyu turamira ikare thi na ikiondu itige gutigwo thutha. Mwathani ni umehutiirie no kamonekanira no kamahe kanya ga kuiguithania muthenya wa umuthi moke nigetha marehe indo nyumba-ini yaku thiini wa andu ya Mwathani kuri andu urathimite na mawira manene. Jehova Ngai nigetha uturathime uga tukuhe na uga tuhande thiini wa nyumba yaku itho akirikaniro ni tondu woguo mathika na marehe indo ici ririkana mawira mao ale mena biacara cia mabururi ma nanja. Jehova Ngai ndukanareke indo ciao cigatahirwo mabururi-ini mangi ale Mwathani o hathi no kole ndu mendagia migunda kole ndu mendagia ngari mawira manene uhete andu ya Mwathani ndaguthaitha itikira kumakunjura moko matigaguthunire nigetha wathi na mbere na kumambararia ore magutamburukia no gukumarathima riu take marathimithia giti-ini giaku gia uthamaki na kigongona-ini giki marugamite Mwathani twauga aya ni arathime aku makiumagara Mwathani ni mako maria arathime ona makehunduka moko maria arathime na ni kumahitha haria moru atangimona kianangi haria atangimona mathereme nginya metu arathime a Ngai ni eroda wao uyu matongoragia Mwathani mwene ruru kimarathime Mwathani twagutia iguru ria Jehova Ngai magirosha ngarara muturire-ini wao tondu ri Ngai ugaga na ageka o thiini wa litwa Jesu Kristo muno kiitu fata kuhoya na twagwitikia. Amen. Bwana wabariki sana. Mchungaji takinyete gatakorogama kuri mwana urorite wa district etagwo ya Bahati na muciari ucio ari muni guka kurugama mbere itu mwana wake orite makiria ma kiumia na makiria no natumine mwana wake oke arugame kigongona-ini giki na kigongona otoguo tu na andu au pendo hocia mokire na kigongona ya kumaririria maria maragerera na mwana murwaru thiini wa family yao na akimutimia ucio atumire mwana arehe indo kigongona-ini giki mwana ucio aria uria utumirwo ni nyina arugamirire mwana wa ucio urite ucio no utumirwo ni nyina tondu mwana wao ni wa mwanake ni urite mwana miaka 23 ndaroneka 23 years ndaroneka uria umagarire ndacokire twina madam Kathambi utungata wa thuri ni uria tugutagira mutukitiri oke no riu ni acererwo aregia thiini koguo no tutingikirugama Kathambi nake ni agire mwana na ni akwenda guka kigongona-ini giki
wiki ahereirwo mwana. Dr. Karanja alitabiri tu akisema hiyo tumbo vile ilikuwa, akiuga ndeno uguo ihana negakuwa mwana. Na leo umuthi oka kigongona ime kuga nderia yari ya murimu uri hata ya rathirwo igakuwa mwana ni akuire mwana. Andu Ngai rire turuga kigongona ini twa tabiri undu kana tugondo ndamwena thi muhinye ATM cianyu murehe bia igure generator edeli mukadunga dunge mufinya finye mulete hapa nikitabiri mukifinya finya bia ciko igira fegi cianyu murigo kaliko murarutire kubali madhabahu tukinena hapa na Ngai ni igwete andu akanitha uyitu wa sociani Ngai ni igwete ndamuhutetie na etererai muno na Ngai agweka generator iri ruma haha ngojeni muone maajabu ya Mungu. Nawe uthunete ciako uruga nduguteke tura fegi cikare hau Ngai ndagacigire abe akwarerie mbere urehe ariko agathambi Ndakaraja niwe kuhe wira ucio urathi ucio wa Ndakathambi niwe Ngai atumirire owe nowe ugucokia ngatho noke na mwana owe nowe ugucokia ngatho tondu wa mwana uyu ucoke urikane mwana gorire mwana ucio urite nake tugumutire kigongona-ini giki onake nowe kuoneka kanitha ni kuri Ngai matu-ini kanitha ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai wikaga ni kuri Ngai wonaga ni kuri Ngai wiguaga ni kuri Ngai wikagira andu ciama na moriru ciama itaguthukia muno ni muwi gathambi hanini tu athire kanitha ciothe tutikora gucitana maritwa no ni iria nene no ria ma conference maugire ithui ni tukuheire muno ni kugiria tuikare wega iria nene agioka guku na athuri a kanitha ciamanie ho na cio athuri ange othe tukiuga guku kwirago gutire roho na gutire ki ino nda yari nene uguo ino no igakuwa mwana muthenya umwe kwina mwana haha Rugamai Peterson rumwe tu rwimbo rwa gucokaria mathani ngatho no we haha uthinikite ngoro no ende mwana oke anyite mwana uyu kwa imani mundu urari murwaru oririe Jesu atiriri nie ngwika atia aramwira ona ndwagirwo ni guka gwakwa uga kiugo kimwe kuri ori ndukata yaku ihone mathani agoco tuhe rwimbo rumwe Maria tuonaga na maitho aria thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tũtiumbũraga kũhotwo tumbũraga tũrĩ ahotani na ithuĩ tũtiumbũraga gũthira tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime ĩni tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Jesũ ariũkĩrire Toma
ukahutia irema ciakwa eni na gukena ni aria metikagia eni oro tena aria rwaru riu ni moige aria thini riu ni moige aria marunditwo moige riria methi no ta marugaine eni tondu ni Jehova rathama kana aria rwaru riu ni moige aria thini riu ni moige aria marunditwo moige riria methi no ta marugaine eni tondu ni Jehova rathamaka. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tũngĩtua gũcokia ngatho gũkũ kanitha no mũmake nĩ ũrĩa Mwathani anekĩra ndungata ciake, ũrĩa Mwathani anekĩra ndungata ciake. Chairman, nĩ mũĩ ona charity witũ wa Christian Education ena twĩrĩ karĩ gũconoka tũraconoka kĩrĩ Ngai. Nĩ mũĩ ena twĩrĩ, nĩ mũĩ ena twĩrĩ, nĩ mũĩ anarĩra, nĩ mũĩ anarĩra. Ti kũndũ kũngĩ na ti kwaganga, nĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũhoyei ũhoro mũmwe amwĩre, mũhoyei ũhoro mũmwĩre. Athuri aya tũkĩaria ma tiganai naya, tiganai naya. Mũrutagia raini ũyũ ahana tũgathambio tũgakinyio mũico, tiganai naya. Aya makorio kĩũria nĩ Ngai, nĩ ndungata cia Ngai, njitĩrĩrie maguta. Ingĩmũĩ ũhoro haha no mũmake andũ ndĩmũgwetera 1 2 3 4 mekĩirwo na bado Ngai no gũtwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno. Chemani ũkonyita mwana. Mũthuri wa gathambia eku wage ndaraigua wega onake. Chemani nyita mwana ũcio, onake nĩ mwana ũrĩte nake ũyũ atũmwo kĩgongona-inĩ oke etie mwana wao, atũmwo kĩgongona-inĩ oke etie mwana. Nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai harĩa mwana ũcio arĩ na ũcio muoete arogene gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, agene gĩthagathago agakinya kwaga hinya, aroga thayũ akahana ta mũici. Ume mũrango mwana ũcio acomoke na ume, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Mwana araugĩrĩria harĩa arĩ, augĩrĩria uge mbu kũiguo, oke mwana ũyũ nĩ wao, amenyeke nĩ mwana wene. Kũrĩa arĩ twatũma ithagathago itarathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, maita 7 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gathambi, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai wonaga na ũiguaga. Tũhe Piro Eroda, Eroda gĩũkai tũkũrora ũguo, tũkorwo kĩgongona-inĩ. Chemani anyite mwana, nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkuo this time. Nĩwe chairman, nĩwe ĩkuo, nĩwe tũrauma thutha, nĩwe Ngai athurĩte mũtongoria witũ, mũtongoria witũ. Yes, chairman, njĩtĩkĩria ona andũ arĩa me haha kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa hinya kĩgongona nĩ kĩaragia, ũkai ona inyuĩ ũnjĩtĩkĩria chairman athuri a kanitha, ũkai tondũ twaria ũhoro wa kĩgongona, ũkai. Chairman, njĩtĩkĩria tu andũ arĩa me kĩgongona-inĩ, ũkai maina, tondũ tũtiũĩ ihinda ta rĩrĩ riumĩrire nĩ ũndũ wa kĩ. Turiai maru. Tũhoe. Ngai mũũgĩ, Ngai mwega, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ Mwathani wa kũhoya. Nĩwe warĩ kuo Mwathani hĩndĩ ya tene, nĩwe ũtũũraga Mwathani, na tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ muoyo. Wanatwĩkĩra Mwathani maũndũ manene baba matu-inĩ, twanaikĩrio mahiga, andũ manererwo maũndũ moru makaga kuona thĩna. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Mbere nene Mwathani nĩwega nĩ gũtũhe kĩgongona gĩaku. Ndungata ciaku irĩragĩra haha Mwathani Ngai matu-inĩ ũkamona na ũkamaigua. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai ũtahana Mwathani Ngai iria ingĩ ciana hoyo.
we nĩwe Ngai ũrĩa mwega, Ngai wonaga, Ngai woiguaga. We nĩwe Ngai ũrĩa mwega ũhingagia baba wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Ndungata yaku ĩraugire no tũkũinamĩrĩire tuge Mwathani tũtirĩ tuona Ngai wĩ mũcamo mwega tawe. Baba wa matu-inĩ, rĩrĩa maũndũ maritũha Ngai, ona itũũra rĩrĩa Mwathani rĩathũkire Mwathani na rĩkĩaga thayũ rĩkĩaga gĩkeno, rĩrĩa Mwathani marorire kũrĩ we, Mwathani ũkĩmaiguĩra tha. Ndagĩkeno Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana wa gathambi ũyũ ũnyitĩtwo nĩ ndungata ĩrĩa ĩtũnyitĩrĩire Mwathani. Mwathani, mwana ũyũ Mwathani twamwarĩria thayũ, twamwarĩria gĩkeno, twamwarĩria gũtũũra, mũrũĩrĩre Mwathani mbara ciothe na magerio ma mĩrimũ, mũhonokie baba witũ. Mwathani ona cio andũ ao makaugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai baba matu-inĩ nĩ wega. Nĩ wega Ngai wananine andũ gĩconoko. Mwathani ona mũthuri wa mũtumia ũyũ erĩtwo atigane na mũirĩtu ũyũ ti mwega, nĩ arwarire mũno, nĩ arehire thĩna, nĩ arehire gĩconoko. No rĩrĩ Ngai ũyũ mwana ĩno mbegũ Mwathani wahanda thĩinĩ wa mũciĩ wao, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ atĩ Mwathani ũtangĩkĩra ndungata ciaku, nĩ atĩ Mwathani ũtangĩkĩra ndungata ciaku. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twakwambararia Mwathani wĩ Ngai ũrĩa mwega. Baba matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gathambi Mwathani ararwarĩte Mwathani, nake akaga hinya kona Mwathani kegũkinya mũico. Ona rĩrĩa Mwathani riboti yake ĩrareheirwo Mwathani obici ya chairman na elders, Mwathani wa matu-inĩ tũramũririkana. Mwathani nĩwe mwĩkĩte ũguo Mwathani, ona ti andũ Mwathani, nĩwe mwĩkĩte ũguo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Mũcokerie hinya wake Mwathani, mũcokerie hinya wake Mwathani, mũcokerie hinya wake Mwathani. Shaitani nĩ mũhote, gũtirĩ wĩira ũkũrutwo, gũtirĩ wĩira ũkũrutwo mũũru, nĩ tondũ ĩno nĩ ndungata yaku. Nĩ wega nĩguo mwĩkĩte baba, mwĩ hinya waku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũthĩnjwo maita 10 ti thĩna. Mwathani kiugo kĩa mũico kĩnawe baba. Mũrathimĩra mũthuri wake make wega baba matu-inĩ, matikana thĩne, matikana cambio, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩĩa baba. Mwanake ũyũ Mwathani ona ndarenda nginya ona kũmaka. Eua egũka nyũmba yaku Mwathani kĩgongona-inĩ gwĩtia mũndũ mwana wao ũrĩte. Baba matu-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtĩndĩre wothe wahũrirwo Mwathani, ũkĩrumwo Mwathani, yohonania ya maũndũ mothe. Mwana ũcio ũrĩa mũiyĩte nĩ twamwathĩrĩra kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa mwana ũcio arĩ aroaga thayũ, mwene ũcio mwana araga thayũ, araga gĩkeno. Twaria Mwathani ũhotani waku Mwathani, nyũmba ĩro bunjo, mwana onekane. Ithagathago iria ciothe Mwathani ũngĩenda gwĩkĩra, ĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa arĩ Mwathani, ona ũngĩenda ũcio mũiyĩte arware nĩguo mwana ũre, wĩna hinya Ngai wa gwĩka maũndũ mothe, nĩguo wĩgocithie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani twĩkĩre wega, nĩ tũgakena baba tũkiuga nĩ ugĩte mahoya maitũ. Arĩa mana Mwathani aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Igua mahoya maitũ nĩ twagũthaitha Mwathani na rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen. Ithuothe tuge amen. Ithuothe tuge amen. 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 Elders, tunyite mwana tu, tunyite mwana, tumunyite tunengere mamu wao. Nacio indo iria ũkagũcokia ngatho nacio Mwathani wĩ matu-inĩ. Ici nĩ ngatho iria Mwathani mũtumia ũyũ na mũthuri wake mabangire marehe nyũmba yaku. We Mwathani waregire kũmaconorithia, twaciamũrũithia na ingĩ Mwathani ciana heano. Tuga ici ina ngatho, ici ina gĩkeno, ici ina thayũ, ici ina maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge amen. Wĩikĩrie hau, you tap the blessings. Elders, tuhutie mwana, cio mwana witũ. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ
majarogero matitigana aya mahanga mwathani wao aya matioe kuhotonetake aya mahanga mwathani wao aya matioe kuhotonetake. Sasa kaeni. Dewa nena kana. Dewa nena kana. Bwana bariki sana. Bwana bariki sana. Bwana atende maajabu. Ni kama utaongea jambo mshukaji kama amereti sana. Can talk on his behalf, then we wind up. Asante chairman. Ndikumenya muno no nidero ni chairman mchungaji ni agokaga na mchungaji ena kaondo enako. Mchungaji mweri wa iri aumete tukata guku ete to kanisani utuko ni mainukire mucii na mutumia wake nyina Ajeri na mageria guthii Ngai akimateithia na makinya Naivasha makiona mutino makeringa nyamu ne aringirwo na nyamu emwe ngano rekoragwo hetagwo wambui zebra yaringirwo ni ngari ya mchungaji witũ akainuka mucii aumete tungata igikua. Koguo ni kuona Ngai na yari ndungu muno na yari nene ugona kindu kiraringwo gigakua na tikana na tikori kari yari zebra nene biũ ikiringo na igikua. Ndakwira atiriri ni kuri Ngai tondu ndageire na ruhara mena mutumia wake na mari mbere na hihi mathiete maritie wega muno gutungata mugathi ni kwega gutungata mwathani gwi gikeno ndondo tondu maharagia ritwa ria mwathani Ngai witu akimathara gikuini ni kuri Ngai. Riu ri ndari na ngari yathirire riu ona tiga ni chairman witu na ofisi ito ya session maramwira agacaria kahaya agoka na kahaya agoka agathio tungata agathi na kahaya agathio tungata ni tondu na ngari ona igituika ni gucoka barabara andu insurance meguku ni moi no ikorwo ithina munene muno bwana Theuri no ikorwo ithina munene muno ndungata niyo twirigireire yuke tutungatire so chairman sorry labda ni gukaroka ndona ni mauma no riri muthenya umwe twathire guthika muciari wa mumemba witu ngari yake igithuka ndakinyire mathiko ahurire thimu ayuka kunyitirwo ni mutungatiri ungi no ria angiathikanire tutiakenire tondu mundu witu ndathikirwo wega no ni kuri guthiko wega mutikuga no ni kuri guthiko wega tondu gutiri hindi ukirutirwo wira ni uyu ni ndimui ni araturungataga no kuga riu rathimo uyu no riu ri ni wega uguo ni athikirwo ni mundu ungi no riu ri ni we woka kuruta igongona ni a requestire kuma kiama kinene tumunyitirire agure ngari ingi tondu ino ni kumuharia ni gukombora kahaya ni akumwita muona invitation na kanitha through chairman tondu na ni wajira njuge hau akohorera thimu kana na chairman agwita kana andu ari angi mwitikire tumunyitirire na arauga muthenya wa mwisho wa gwika harambe kana kurehe indo ciake cia kumuteithia agie na ngari ni mweri 11 mweri wena Sunday ya mweri 11 mweri wena climax tumugorere ngari no njuria kiuria no mwende mutungatiri wanyu aheago lift ndaire ukaga gutuhoithia na ti campaign no kwaria ma tugaga ati na riu ndamutiga moko-ini twikaga moko atia twaraga moko tukua irathimo hindi yo he mundu tarakwaragiria wira-ini urendirie wega rero tiga uyu ni akuona
Hindi wathi thabari nene ino nio jamu ngari unge ngari ici joru cia forward ni ciokire cirenda guko turuma no kuwa ndauga nira magithiaga itiguo nayo ngari mathiaga ngari ukaga kuona muti no ugathie no ngari ona no irike higa ne kurige kurage no tumugurire ngari kiria uguikia hau no egwatira ciamani atwira atia riria tukuheana bengi itu ndikaga nie ndi muira geria mwathani uyu anatwira na niwe wihokeirwo wira wa mchungaji uyu turecara muonei ciamani njitikiria tu hena ungi haha wihokeirwo wira wa mchungaji itagomere rugama monei andikithia 20 ngiri andikithia 20 ki andikithia 10 ki sisiringi 20 ki ngiri andikithia no ni kirathimo kwaja nie ngwirutaniria chairman ngwirutaniria niguo nyone bidii niguo nyone irathimo cia Ngai acha tujaribu ugage indo icio na mwathani rimwe mundu mwe utara atwiraga atiri tariu okai utwira atiri nyita githuri auge ati twiragwo atia surely no drauga on behalf of atwiraga itiguo atwira surely goodness shall all the days and I will dwell forever hau ni kuga ameni ni gutwike guo tondu ni ndungata ya mwathani iteithio ki niyo kone niye we ona ikimata ona imiri no muone waigwa no muone chairman witu no muone wa everybody no muone mundu wothe mutongoria guku ona thuria kanitha ona mutongoria wa ibada ona wa kigomo ona jeni eroda ona utiri mundu tangiono ni kwenda kuruta kindu mweri 11 mweri wena tumugondere ngari njega riu tungithie mathiko ma mumemba witu ri mamuciari wake kana ona tondu maundu ni ma Ngai ri age gukinya ri no na riu ni tukuruta igongona riu na tukwenda mchungaji oke tondu riu ni tukuruta ta thuri tukirutaga tukuruta niki na riu maho mundu ana utoro igongona kana kaundu agikirwo mchungaji gwoko igongona gwoko iguru ndona waigwa ni number 1 ereko uguo kwanja iguru biu onani uguo tutikenda kuruta igongona ituta blessings na tuheana kanyamu kega na kamata ni tondu tukigura kindu kiega at least aruka mahari uguo mukaigwa ni wega ona kuhana ta kana kuhana atia urithiaga mwathani yakwa bararia na mwathani agawika wega chama ndarikia hara ndauga hega Ngai harathime hara horu tweherie oh thank you mwathani agocwa ni wega macio mothe ni maitu Ngai aroturathima ithuothe na twike wega kwina Central District marorio macamanie after Kikuyu Service na Christian Education na members marorio macamanie after this Korea Watins Hall na nigutongoragia nitao Margaret Washarago na ninyendete mwathani undu wa kuhonokia nitwakinya muico Ngai amurathime ni undu wa kumiriria gukiririria na mwike wega turugame nigetha turikie githomo gitu kiugo kia muico kirio na murungu ni ukagora ririo kinyite muico Ngai mwega na muigua tha nitwoka mbere yaku Jehova Ngai nitwagutia na nitwakunenehia ni tondu Jehova Ngai uri Ngai ni wega Ngai to nitukuhoire tukiambiriria service ino mwathani Ngai ni wega ni maundu maria mothe mekeka during the Kikuyu service o Jehova God ni wega Ngai ona ni tondu wa ciama ciaku mwathani Ngai ni wega ni undu wa kiugo giaku Jehova Ngai ni wega Ngai ni undu wa kanitha wa sociani mwathani Ngai ati mwathani Ngai twana hoya haha na nitwona tithero Jehova Ngai o toria Miriam mainire na Musa wa mahotanira Ngai
nĩ tuona ũrĩa ũhotanĩire andũ aitũ mwathani tũkĩona mwana ũcio Jehova Ngai wa gathambi na mũthuri wake Ngai na rĩu nĩ tũretĩkia Jehova Ngai ona ithuĩ maũndũ o mũndũ ena maũndũ make Jehova Ngai nĩ twahoya ũcemanie na merirĩria ma ngoro citũ mwathani Jehova Ngai na nĩgetha tũgoka kũina rwĩmbo tũgĩkwambararia mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa sociani Ngai twakĩhoya tũrathime no twĩke wega Ngai wega waku mwathani na tha ciaku irotwara na ithuĩ mwathani Jehova Ngai tũkĩambĩrĩria wiki ya rũciũ Ngai twĩkomĩti moko-inĩ maku mwathani Ngai na torĩa thimu itũ ĩrauga it's about walking with you God nĩ twahoya Ngai ũtũteithie gũtwarana nawe Ngai in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we do pray give thanks amen wega mwathani itũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe amen. Mwathani agocwo the Wab district members mara request one elder wao macamanie in one of the class